20% off on all back to school essentials, so you can tick everything bila stress. Na kila time una shop unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali, Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. No wede kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩtũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Thinacara rĩu ĩrĩ na ndagĩka 13. Muthenya wa ira nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marahanĩkire, maũndũ merĩ marahanĩkire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, maũndũ ma mwanya. Ũndũ ũrĩa wa mbere ũrahanĩkire nĩ atĩ President Dr. William Ruto nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Kariki nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Othaya. Hĩndĩ ya President ararĩ kũrĩa mwena wa Kariki nĩ aroigire atĩ ũndũ ũmwe wa mũkenirie mũno nĩ atĩ andũ a Mount Kenya nĩo mamũtũmire ambatĩre gĩturwa-inĩ na nĩo matũmire agatuĩka president nĩ ũndũ wa kura ciao. Ũguo nĩ ũndũ aroigire, na nĩma Mount Kenya nĩ amũheire 87%. Araugĩire kũrĩa Kariki Othaya. Nĩ ngatho na nĩ njũĩ president nĩma nĩ aracokia ngatho, na aroiga nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ ndarĩ hĩndĩ agatiga mũikari wa Mount Kenya. Ino nĩ ndeto njega mũno tondũ president nĩ araugire ndage hĩndĩ akarekia andũ a Mount Kenya, no nĩ arakiugire atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩa 2027 nĩ kũrĩ andũ magoka, nĩ akamera we nĩ akĩte bara, we nĩ akĩte thibitarĩ, ona nĩ agacĩrithĩirie gĩthomo. Arakiuga to nginya andũ mauga Kasongo must go o ndagĩka. Na nĩ wega andũ arĩa mararĩ hau mangĩramwĩrire president ndũkanetĩkĩre kũũrio kĩũria nĩkĩ thibitarĩ ya Othaya ĩtarĩ nginya lift, na arĩ korwo nĩ maramwĩrire ũguo. Na nĩ wega mamwĩre tondũ president ena bata mũno na gĩcigo kĩa Mount Kenya kũringana na ũrĩa araugire, na nĩ araugire ndagatiga andũ a Mount Kenya. Nĩ mangĩramwĩrire thibitarĩ ĩyo nginya macini cia dialysis itirutaga wĩra, rĩu iria ciarĩ ho nĩ ciakwamire, itigaire igĩrĩ, na arĩ korwo nĩ maramwĩrire thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ yarĩka, tondũ we nĩ araugire nĩma nĩ akũrĩkia maũndũ megiĩ Mount Kenya. Na arĩ korwo nĩ maramwĩrire atĩ ũrĩa iria endaga mũndũ wa Mount Kenya we erutĩre wĩra agũrĩrwo ciringi 50, kũrĩ andũ maragũrĩrwo nginya ciringi 40 gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na arĩ korwo nĩ maramwĩrire ũguo, na arĩ korwo nĩ maramwĩrire atĩ nĩma Mount Kenya ndĩngĩtiga president, na nĩ wega thura, na nĩma na nĩguo kũrĩ, no rĩrĩ ciĩranĩro iria aneranĩra nĩ imwe ciacio rĩ kũrĩ andũ rĩngĩ mataraihingia. Kĩmwe gĩacio nĩ augĩte atĩ irio cia mahiũ nĩ ikũgwa bei na nĩ ikũgwa thogora, na akĩrĩra andũ a Mount Kenya ũguo, na arĩ korwo nĩ maramwĩrire ũguo, tondũ nĩ augĩte atĩ mbembe nĩ ikuma kũrĩa bũrũri-inĩ, nĩ bũrũri ũrĩa wĩtagwo Amerika ciũke, tondũ nĩcio ikoragwo irĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ maũndũ maya megiĩ gũthondeka concentrate cia ngũrwe, cia ngũkũ, cia ng'ombe. Rĩu nĩ ciagĩire goro atĩ ona iria rĩtingĩgũteithia, nĩ ciagĩire goro, mũndũ wĩna ngũrwe ndarĩ kĩndũ arathũkũma, nĩ ciagĩire goro nginya matumbĩ makarema. Na arĩ korwo nĩ maramwĩrire we nĩ waugire atĩ nĩ ikũrehwo na itirĩ ciarehwo nĩ hagĩire kaũndũ gataingĩranire, na arĩ korwo nĩ maramwĩrire. No hĩndĩ ĩyo kũrathiaga ũguo, nake Rigathi wa Gachagua nĩwe wĩtagwo Riggy ararĩ mwena wa Gatũndũ, kũrĩa nyanake imwe iratuĩka nĩ cia gũkomborwo, irathiana na mbere na kũrumia ana arũmĩrĩri ake mwena wa Gatũndũ. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ, no maũndũ mothe ngakũmenyithia
ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ithuĩ no ithuĩ aya. Good morning. Rwĩmbo rũrũ ngenagia tondũ nĩma ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya, na ndakũririkania atĩ thaa 4 kana o rĩrĩa ndĩtanĩra hena ciringi nuthu mirioni ĩno gũtirĩ ũndũ kũngĩũka njage gũkorwo nĩ ngũgwĩtĩra ũngĩkorwo we nĩwe ũgũkorwo na mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩkorwo gwagĩthiĩ ũguo. Rwĩmbo rwĩtagwo ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, na nĩgetha ũkĩmĩamũkĩre nĩ ũkwendwo kũingĩra thimũ-inĩ yaku, na no gũthiĩ harĩa harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ongorwo mũthenya nĩ waku nĩ ũgũkorwo ũrĩ waku. Good morning. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya, twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya, twabanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũmenya mbo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩ ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi, hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo, tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo. Bara ici mũrona ikĩrũo, aingĩ matiarũire tũkĩrũa, na angĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ, tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ, tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ, nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona, nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, itua manoru na ngamba noru, Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie, kĩrumi gĩa Kĩnyatta kĩrĩ guoya, mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya, kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca, agakahũka matũ na maniũrũ, na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ, marahorania ngoro cia mũingĩ, macokania ndundu mwĩrane atĩa, mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo, na mũgo wa Kĩbirũ nĩ akuire, kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai.
rwimbo rwega muno ruinitwo ni Joseph Kamaru rwitagwo Ithuĩ no Ithuĩ twarĩ kuo, na nĩ ma ngagĩkwĩra harĩa tũrĩ ũrĩ hothe tũkĩnyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM nĩ wega tũkorwo tũkiuga ithuĩ nĩ ma no ithuĩ twarĩ kuo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona hinda-inĩ rĩrĩ no ithuĩ aya nĩ wega nyambe ngũhe maũndũ mega mũno mamwe mamo marĩa ingĩenda ũigue kuma gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, hihi nonga nĩ ũraguthũkia mwana thukuru mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũrute Nairobi ũmũtware Nyĩrĩ, ũmũrute Mũrang'a ũmũtware Kĩrĩnyaga, ũmũrute harĩa ũgũkorwo ũkĩmũruta, nĩ wega ngwĩrĩre ngari cia Wigo. Rĩu rĩ, ingĩra rũrenda-inĩ rwa Wigo, hau nĩho kũ download app thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Wona warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, hihi maũndũ maku mahota gũkorwo, kana nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngari, na ngari ĩno ĩkorwo ĩgĩgũkua, ngari ĩna ũigĩrĩrĩku, ngari ĩratũma nginya ndereba nĩ ũrona biũ, ũyũ ti mũndũ wa gũtinda agĩthiĩ agĩkũbagabagagia. Hihi rũrenda-inĩ rwa Wigo tonya hau, na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ngari ĩrĩa njega mũno. Njoke ngũhe ũhoro mwega wĩgiĩ MyMobi. Tonga nĩ ũrutaga wĩra na thirikari ũmũthĩ nĩ mweri 12, no Dithemba nĩ ũrĩa hihi maũndũ maragĩthire, ũragĩthiĩ thigũkũ ũraigua maũndũ nĩ marathiĩ magĩtuĩka me magarie, hihi wahota gũkorwo maũndũ maku rĩngĩ o gĩtagatĩ-inĩ kĩu matigĩikaire wega na wĩ civil servant ũrutaga wĩra na thirikari. Niĩ ngwenda gũgũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku, oya thimũ yaku hihinye star 531 hash, star 531 hash. Wona warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, no ũkorwo ũkĩheo ngombo ya kuma nginya ciringi 20,000 no ũkũrĩha mũico wa mweri ũyũ, na hihi tondũ hihi no ũkorwo ũkĩona mbere, hau hatirĩ na thĩna ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha mbere. Nĩ wega ningĩ ngũmenyithia atĩ mahinda no marathi magĩcenjagia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ithuothe ta a Kenya twakoragwo atĩ wenda kũgũra kĩndũ no nginya ũngĩthiĩ nduka-inĩ. Maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩgarũrũkaga, to kinya ũtonye nduka-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgũra kĩndũ. Supermarket nĩ ũkũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũrĩ oro harĩa ũrĩ, na nĩkĩo nĩ ndĩragũtũma thĩinĩ wa Citizen Duka. Ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa View Sasa, rũrenda-inĩ rwa View Sasa, download app ya Citizen Duka, na kuma hau ũgũre kĩrĩa ũkwenda na warĩha. Wĩ gũkũ Nairobi ũreherwo no kũrengwo tu ciringi 200 ma nduthi. Indo ici ingĩ ciothe ũkũgũra hatirĩ marĩhi. Hihi mwaka ũyũ harĩ handũ ũrabanga gũthiĩ, tonga nĩ ũrenda gũthiĩ na gũkũ rũgũrũ, tonga nĩ ũrenda gũthiĩ mwena ũngĩ, maya mothe ti maho, tondũ kwĩna andũ arĩa mangĩkũbangĩra rũgendo rũu rũkorwo rũkĩingĩra na wega, naya metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703 254 254, 0703 254 254. Good morning. Niĩ nĩ ngũkũririkania oro rĩngĩ harĩa hothe ũrĩ, hihi wahota gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ wahota gũkĩa ũkwerekeire ũkie wĩ waku, na niĩ ndĩ na ciringi 500,000 no ndiragwĩtĩra thaa ici, no njĩtanĩre ndagĩka oro yothe kana kũringana na ũrĩa maũndũ magũthiĩ mathiĩte. Rĩu na ningĩ kwĩre oya thimũ yaku, ũgũthiĩ harĩa harĩ, ũgũthiĩ tarĩ kũhũra ũrahũra, ũhinye star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Kuma hau rĩu ũgĩkorwo ũgĩeterera na maũndũ mahota gũkorwo marĩ mega, makorwo makwerekeire, gwĩtĩre 500,000 star 236 star 2 hash. No na maũndũ mothe magĩthiaga na mbere, we wĩkire maũndũ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tigana na andũ a thĩ. Good morning. Nĩ ndakwĩra ũngĩkorwo wĩna maumĩrĩro mothe ma thukuru oro yothe ma kĩgeranio, oya thimũ yaku rĩu tũranyitanĩra nawe nĩgetha tũthiĩ tũkĩmagayanaga, tondũ rĩu ũmũthĩ nĩguo rĩu hihi ciana iracoka thukuru, na nĩguo rĩu maũndũ ma kĩgeranio mahiũhĩte tondũ gĩakiumire mũthenya wa Friday. Oya thimũ yaku hinye star, kana woe thimũ yaku, andĩka namba ĩno nĩgetha ũndũmĩre 0722 200 720, 0722 200 720.
wona wandomera maumirira maya riu ningukorwo ngimona nigetha tukorwo tukimagayana no kumisave undomire na WhatsApp hatire njira ingi ingimona o tiga WhatsApp 0722000720. Good morning rwimbo rwitagwo andu athi we uranjuria thukuru ya the Maryhill Girls ino nirekite wega muno ira na 9.9008 9.9 nisio irari na thukuru ya Maryhill Girls nera na iretu 68 aria marari na A plane na iretu 179 aria marari na A minus. Thukuru ya Mutira iria ikirinyaga ino nayo ni thukuru marika mayo ndirecia ni thukuru njega muno ogo ni uratwara mwana kuo muthi umenye we haria hagereire ira na 8.02 irari na A plane imwe na A minus 15. By the way ni ndenda undomire maumirira ma Kiaguthu Boys ndikurio muno ni andu aingi Kiaguthu Boys no nyende undomire undu ria njui ni ati kurai na A plane igiri thukuru-ini ucio no maya mangi ndiramenya wega koguo ngikorwo wina mo no undomire we uranjuria uhoro wigie thukuru etagwo Boni Girls ino ni thukuru ikaga wega muno na ti andu aingi mamiwe na no gahihi uraneterwo mwana waku kou ukaigi no Boni Girls irane na 9.60 A plane 10 A minus 57. Good morning. Kamo na kaigo anyina ando mai metene mwe kainia kiraga viri metire nukeri mo agya kadavina na rera pura ya irire nundu do igore ando ya thino aria oigira Jesu boy para na baoro makiraga muro wangai makemura aya aria marebugi matome maitho na mationaga ando mataega mini como ene idendo bona Jesu tangeso kama mwamberegere akeri mugaga kore itanga motangu ni ureko yoyora thiena ngugo ni kwagarayo angoro oyore na morigwa re na joherera ona ngero theno etieke akenda geigania ando ya thino aria moigira Jesu boy para na baoro makiraga muru akai Siana Israeli na Musa weroine siao tasaigaga isoke miziri kwe marenge siao iremeyana na ikararetie Musa akerekania mathani ne korakario ne andu athi makirekia mwendana na mukaguo kerwo ni wathirwo mwaigania makoiga we ndungiga mutumia wekawego mathinjire ugetwo muitangi andu athi mekeriga ndukamakue ni aritu. Good morning ni wega ndukamakue ni aritu na riu tondu ni thinacara iri na nuthu tukwamba kuigua maria muhia wa Maina arathie na mbere gutuhariria hau hangi ni ngukorwo ngimurika ngatheti na njira ya na ihenya twambe tuigue maria muhia wa Maina arathie na mbere na gutuhariria. Good morning ari hindi cihandite wega thinacara iri na ndagika 31. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arutwo makĩria ma mirioni 1 na 100,000 maraingĩra ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria ũmũthĩ
rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa gũkuĩrwo nĩ ciana ithatũ kumana na mĩtino ngũrani, na thirikari ya Iran ĩroiga rĩu nĩ ĩgwĩrĩhĩria kũngĩkinyanĩra nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Amerika. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 29. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ wega rĩu tũingĩre magathĩti-inĩ, na itanaingĩra magathĩti-inĩ nyambe ngũne kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩa twarĩ nakĩo Jumamothi, kiugo kĩa mwanya mũno twatũmĩirwo nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Kiugo nĩ thimo 20 mũhari wa 19. Mũndũ wa mũhuhu ndarĩ hitho, wĩthemage mũndũ wa mĩnua ĩrĩ. Njokere, mũndũ wa mũhuhu ndarĩ hitho, wĩthemage mũndũ wa mĩnua ĩrĩ. Mũndũ wa mĩnua ĩrĩ nĩ mũndũ ũkwario agacoka mũthenya ũyũ ũngĩ akario. Mũndũ ũtangĩmenya ũrĩa arenda, mũndũ ũngĩkwĩhithĩra, ũyũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema mũno. Kiugo gĩgatwĩra wĩthemage mũndũ wa mĩnua ĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩtheme mũndũ wa mĩnua ĩrĩ. Ha nĩ wega nani ngwĩre niĩ ndĩ wa kanua kamwe, na nĩ ndĩrakwĩrĩra ciringi ngiri 500, half a million, rĩngĩ we ũngĩkorwo na mũnyaka. Rĩu ngĩkĩingĩra ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ *236*2#. Ngai ahota gũgũteithia. Ngathĩti ya Daily Nation, why we won't be joining grade 10. Ngathĩti ya Taifa Leo, Oburu aita kikao kuzima moto. Ngathĩti ya The Standard nĩ Junet Rough Ride. Ngathĩti ya Taifa Leo, Oburu nĩetanĩte gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ ngũtarĩria mũno ngathĩti-inĩ ya Nation, na ngoya ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ya Nation yanjĩtie na rũgano, why we won't be joining grade 10. Nĩkĩ gĩkũgiria arutwo amwe maingĩre grade 10. Ngathĩti ĩno nĩ thũrimĩte arutwo matiganĩte, na nĩ wega kuga atĩ nĩ arutwo aingĩ mũno matagũkorwo magĩthiĩ grade 10, no amwe ao tarĩ mweretwo Quinton Mwangi. Quinton Mwangi etĩtwo thukuru wa Govio Boys. Govio Boys ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Embu. Arĩ na 64/72, na kũringana na mũciari wake nĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ, athomagira Kĩmbĩmbĩ Junior Secondary School. Secondary ici nĩcio ciĩtagwo junior kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ rĩ Kĩrĩnyaga. Arauga we kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire ndarehura ngina nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩguo ciana irorete thukuru ũyũ wake ndarathiĩ. Ũguo noguo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mũirũrĩ, kwao nĩ gũkũ mwena wa Mĩhang'o. Mĩhang'o nĩ Nairobi. Araringa 64/72 na aretwo thukuru ya Murang'a High School. Etwo Murang'a High School kũrendwo 54,000 ũrĩhe 50-30-20. Koguo rĩu haha nĩ arendwo kĩndũ ta ngiri nĩ tuge 30, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ithe akauga we orona nduru ndarĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndarehura ngi na agũkorwo agĩthiĩ thukuru ici kana thukuru ĩrĩa ya kwao. Mũirĩtu ũgwĩtwo Elsie Mwendwa nake aumĩte kũrĩa mwena wa Mĩrũ, Thinyaine Junior School nĩ kũrĩa mwena wa Tigania West. Rĩu kũu mwena wa Mĩrũ arauga atĩ nĩ etĩtwo thukuru wa St Mary High School, no ndagũkorwo agĩthiĩ tondũ na hĩndĩ ya magetha, na kũu nyina arora na kuo ndarehoka, ndarĩ kĩndũ angĩona, na tamu ĩno nĩ arendwo 26,000. Stephanie Jerry nake aranyitire 69/72 na ararĩ Muthiria Primary School mwena wa Murang'a, na aretwo Gadu. Thutha wa gwĩtwo Gadu na kuo kũu ndarĩhota kuona 55,000. Praise Mawia aitĩtwo Alliance Girls High School. Praise Mawia ararĩ kũrĩa thukuru wa Kĩmbĩmbĩ Junior Secondary School Kĩrĩnyaga. Aranyita 65/72 na aretwo Alliance Girls
na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nyina akoragwo akĩrira mũcere na tũbarũa tũngĩ, onaga onete mbia nyingĩ mũno rĩrĩa kwagĩrĩte nĩ 500, no kawaida nĩ 300 nginya 500 rĩrĩa kĩbarũa kĩoneka, na nĩwe ũrendwo atware mwana kũrĩa Alliance Girls, na kwoguo nocio agũthomera ndĩ. Na njĩra nguhĩ maũndũ nĩ maritũ mũno. Ngathĩti ĩno no ĩrĩ na rũgano rũngĩ rwa mũthuri ũmwe. Mũthuri ũyũ nĩ acokete thukuru na nĩ mũthuri ũkĩrĩtie mĩaka 50, na nĩ arahotire gwĩka kĩgeranio na arathoma wega na arakinyia grade ya D+. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ ekĩte kĩgeranio rita rĩa mbere mwaka wa 1992, na eka 1992 nĩ akĩgũire ona njĩra njega, akĩingĩra kwa National Youth Service NYS, agĩcoka agĩtuĩka nĩ mũ security guard kũrĩa mwena wa Kenyatta National Hospital mĩaka 15, thutha wa kũhũra nguo nĩ heho hau arona nĩ gwathũka. Mwaka wa 2018 akĩyandĩkithia kĩgeranio gĩa KCSE. Thutha wa kwĩyandĩkithia ningĩ akĩwaringa thĩ na results yake itioimire, gũtimenyekaga nĩkĩ, na aracoka thukuru wĩtagwo St Ambrose Got-Reba Secondary School kũrĩa nĩ mwena wa Migori. Rĩu nĩ arateithagĩrĩrio nĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ na rĩu arorete kũ graduate kũrĩa Kabarak University. Ona mwanake wake nake orekaga form 4 nĩwe aroragia ciũria iria nditũ. Mwanake wake nĩ aranyitire mwanake wake aranyita B-, mũthuri ũyũ sorry aranyitire D ndute. Ũngĩandĩka rĩtwa no menye tũmaũndũ tũnini kĩgeranio-inĩ nĩ ũkwĩnyitĩra grade ĩno. Hau nĩho mũthenya ũcio arakorirwo arĩ. Ndeto ĩgiĩ ningĩ arutwo na maũndũ mothe megiĩ o arutwo, karatathi gakana rĩu ũmũthĩ nĩguo arutwo a KJSEA marakorwo nĩ marĩkirie na nĩ hĩndĩ maraingĩra senior school. Rĩu ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tondũ maraingĩra senior school thĩinĩ wa especially thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo STEM nĩ kũgarie mũno, tondũ maũndũ marathiĩ ngũrani. Kwĩna laboratory gũtarĩ. Ta rĩu ũngĩrora thukuru iria ireka kĩndũ gĩtagwo Marine and Fisheries na Agriculture, kũndũ kũingĩ gũtirĩ laboratories. Andũ arĩa mareka subject ĩtagwo Electricity na Aviation, andũ aingĩ matirĩ na laboratories. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na riboti nĩ atĩ TSC nĩ ĩrenda arutwo 35,000 ũmũthĩ ya STEM, 14,600 makĩria a social sciences na 8,700 a art and sports. Aingĩ ao matikĩrĩ kuo. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngathĩti ĩno ĩgatwĩra hihi kwahota gũkorwo nĩ kũũru mũno, tondũ arutani wa mbere nĩ anini, mabuku matirĩ marakorwo magĩcabithio, arutwo amwe kũrĩ mekĩrĩtwo pathways matarenda. Ningĩ nĩ kũragĩtuĩka maũndũ megiĩ junior school ti meharĩrĩku na njĩra njega. Ngathĩti ĩkoria which way ODM, nĩ kĩama kĩa ODM gĩkũrora nakũ. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩgomano kĩrĩa kĩa harĩa thĩinĩ biũ kĩa andũ arĩa makoragwo riko, nĩkĩo gĩtagwo Central Management Committee. Nĩ gĩgũkorwo gĩcemania kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, tecia nĩ mwena wa Mambatha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kũrora hihi kĩama gĩkĩ gĩkũrora nakũ. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthukio nĩ maũndũ manene mũno makĩria njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Suna East nĩwe Junet Mohamed, o ũndũ ũmwe na Edwin Sifuna ũyũ nĩwe ũkoragwo ũrĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ. Ndereti ĩkaingĩra nginya Secretary General gwĩtwo Edwin Sifuna akĩenda gũikio nja, no rĩu thutha wa ndeto ĩno kũrehe kĩenji mũte mũno, rĩu kwĩna kĩgomano mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkũrĩa mwena wa Mambatha. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ, mũndũ wĩtagwo kana deputy party leader, mũnini wa mũnene etagwo Godfrey Osotsi, nĩ araugĩte mũcemanio ũyũ wambe ũtĩrio, no kũratuĩka nĩ ũraregire gũtĩrio. Rĩu andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuma na maũndũ matiganĩte, ta mũmbunge wa Embakasi gwĩtwo Babu Owino nĩ araugire atĩ nĩ gũkwendwo kĩama gĩkĩ kĩoywo nĩ mbeũ njĩthĩ. Andũ a kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ makauga Joho nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtongoria kĩama gĩkĩ. Na njĩra nguhĩ maũndũ maya nĩ magũkorwo magĩthugundwo nĩgetha gũkorwo ũkĩmenyeka kĩama gĩkĩ kĩrorete nakũ. Thursday kana aramithi ya kiumia kĩu kĩrathirire, atongoria kĩama gĩkĩ magĩtongorio nĩ Senator Sifuna,
mũbunge wa kana gavana wa kũrĩa mwena wa Siaya James Orengo, mũbunge wa Suba etagwo Mili Odhiambo, mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire atumia arĩa angĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo Ruth Odinga, ũndũ ũmwe na Bab Owino marĩ na kĩgomano. Kĩgomano gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire kuoneke kĩama gĩkĩ kĩahota gũkorwo kwĩna mathĩna na kwĩna njatũkano, na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩama kĩu nĩ kĩracemania ũmũthĩ. Gatheti karatathi ga 10 nĩyo ĩraria ũhoro wa I will not abandon you, President assures Mount Kenya. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngatiganĩria gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Ũyũ ti ni ndĩroiga, nĩ President Dr. William Ruto. Mũthenya wa ira Dr. William Ruto ararĩ kũrĩa mwena wa Othaya nĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Kariki. Hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kariki nĩ aracokeirie andũ a Mount Kenya ngatho mũno nĩ ũndũ nĩo mamũigire harĩa arĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu arauga atĩ we ndarĩ hĩndĩ agatiganĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ arakiugire atĩ andũ nĩ makoretwo makiuga mũno Kasongo must go, makauga Ruto must go, no gĩthurano gĩkĩ kĩroka nĩ magakorwo makĩrora, na arakiuga atĩ andũ a Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ akamatiganĩria, tondũ na hĩndĩ ya gũgokwo gwĩka kampeni we nĩ akonania barabara, nĩ akonania mathibitarĩ, nĩ akonania ũrĩa ongereire kana improvete gĩthomo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ agakorwo akĩonania rekondi njega mũno mũno. Makĩria nĩ araugire atĩ mwena wa Nyĩrĩ mbeca already nĩ ndute nĩ ciringi birioni 2 nĩgetha pati ĩrĩa ĩtigarĩte ya barabara cia mau nĩ kilomita ciarĩ 600 ithiĩ na mbere. Nĩ aroigire ona contractor ũrĩa wa bara ĩrĩa yanyitithanagia ya mau yanyitithanagia Othaya Kieni na Tetu, ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩakwo tondũ rĩu contractor ũcio nĩ akĩrĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo arakĩaragia ũhoro wa ndeto ĩno nĩguo naguo ningĩ Rigathi wa Gachagua ararĩ kũrĩa Gatũndũ, ararĩ Gatũndũ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ South kanitha-inĩ wa AIPCA. Kũu nĩkuo kũrarĩ na njikanĩrio ya mahiga gatagatĩ ka nyanake iria iratuĩka nĩ gũkomborwo irakomboretwo. Gatheti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, Mr. Gachagua nĩ returned chaotic mũcemanio wake when suspected hired goons. Ĩno nĩ mĩitũ, nĩ nyanake iratuĩka rĩngĩ nĩ gũkomborwo irakomboretwo, no irakĩrio mayũ nĩ arũmĩrĩri a Gachagua kana nĩ ground iramakĩria mayũ, na mũcemanio ũrathiĩ na mbere. Ũguo nĩguo kũrathiaga kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Njoe gatheti ya The Standard nayo tondũ rũgano rũrĩa ngũmũrĩka no rũrũ rũmwe, na hihi nĩ ngũkĩmũrĩka rũngĩ. Gatheti ya The Standard ĩna rũgano rwĩgiĩ Junet Mohamed. Junet Mohamed akoragwo arĩ mũmbunge wa Suna East, na ningĩ nĩ mũndũ ũrahetwo mũno gĩtĩo nĩ Raila Odinga, na nĩ marakoragwo hamwe. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu handũ haceke gũkĩra rũrenda. Junet Mohamed nĩ arakoretwo mena mũcemanio hĩndĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Thingira wa Iregi, na kũrakĩrĩ andũ angĩ a kĩama gĩkĩ. Hĩndĩ ya Junet arokire nĩ arakorire mũmbunge wa Suba South etagwo Karori Omondi, na Karori Omondi hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ prime minister, we nĩwe warĩ chief of staff kana nĩwe warĩ mũnene wa aruti a wĩra thĩinĩ wa wabici ĩyo. Koguo nĩ mũndũ nake moyaine wega mũno na Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo nĩ akorire ningĩ kana Junet Mohamed akorire Karori Omondi makĩaria na secretary to the cabinet gũkũ State House. Rĩu hĩndĩ ĩyo makĩaragia, secretary to the cabinet etagwo Felix Kosgei, makĩaria Junet Mohamed akĩmũkora, akĩmũria nĩkĩ ũkire gũkũ State House na ndikũĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nake Karori Omondi akĩmwĩra haha harĩ maũndũ tũraria, na njĩra nguhĩ akĩmwĩra harĩ maũndũ tũraria ma bata kana ma andũ agima tũraria, na nĩ ngũkwarĩria we. Ũrĩa nake agĩthiĩ na mbere kũrehe thĩna, akiuga atĩ ndaramenya kĩrĩa gĩtũmire Karori Omondi aingĩre thĩinĩ wa State House atarĩ na rũtha rwake. Hau nĩho haratuĩka Karori Omondi akauga nĩ amũguthũkĩire na akĩmũgũtha rũhĩ rwega mũno rwa mbico, akĩmũkunũra rwa mbico. This upset me so I held him by the collar
and gave him a hot slap. Ati ahũrirwo rũhĩ rwa kĩmanyoko, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu harĩ andũ maguthũkire kũmateithũrana. Nĩ kũratuĩka Junet Mohammed atĩ nĩ athire akĩra president ũrĩa ahũrwo rwa kĩmanyoko, no nake president akĩignore ndeto ĩno. Ndeto ĩno gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramĩtĩkĩra kana kũmĩkararia, no hĩndĩ ĩmwe mbunge wa kũrĩa Arengo Usoga wĩtagwo Sam Atandi orio ndeto ĩno, araugire gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathire na mbere, no nogo nĩ harĩ rũhĩ rwahũranirwo, Karori we mwenyewe niwe wahũrirwo rũhĩ rwa kĩmanyoko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohammed. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgakinya handũ ĩgakorwo nginya nĩ ndeto ĩtuĩkĩte personal. Junet Mohammed nĩ ekorete hacake tondũ nĩ erĩgĩte kwĩrwo we anyitire grade ya D hĩndĩ ĩrĩa athomagĩra thukuru wa Lenana O level agĩka kĩgeranio gũtuĩka aiyũririe D yake. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka kũrĩ maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere na kĩama-inĩ gĩkĩ mũndũ ũrĩa wĩ handũ haceke mũno no ratindĩkwo mũno nĩ Junet Mohammed. Junet Mohammed nĩ erĩgĩte gũkorwo agĩũkĩrĩra Edwin Sifuna, nake Edwin Sifuna akĩmwĩra you are eating Uhuru's money instead of paying agents. Nĩ kũrĩ andũ marũgamagĩrĩra kĩama kĩu kĩa ODM gĩthurano, nake akĩmwĩra ĩhĩ we no kũrĩ ũrarĩa mbeca cia Uhuru iria arutire nĩgetha gĩthurano kĩrũgamĩrĩrwo, no ndũrĩ ũndũ ũngiuga ũreka mũnene. Ngathiĩ karatathi ka mũthia nĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũrakorirwo gĩka wega mũno nĩ mahenya-inĩ ma World Cross Country marĩa mararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA, na mararĩ taũni-inĩ ĩtagwo kũrĩa Florida, taũni-inĩ ĩtagwo Tallahassee. Kũrĩa Tallahassee Kenya nĩ irakorirwo ĩkĩamũkĩra gold 3, silver 4 na bronze 2. Nĩ ta kuonania bũrũri wa Kenya nĩ ũrekire wega gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ. Ethiopia ĩroka namba 2, Uganda 3, Australia 4, France 5, nayo Japan na kamedo kamwe ka bronze ĩrakĩrũgamia ĩrĩ namba 6. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũratongoririe mathako-inĩ macio ma World Cross Country Championship. Ndeto ya mwanya na ya mwanya mũno ningĩ ĩgiĩ mathako nĩ mũthenya wa Wednesday nĩguo gũgakorwo na semi-final cia mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations. Wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ nĩguo timu ya Senegal ĩgakorwo ĩgĩthaka na Egypt, nayo timu ya Morocco thaa 5 ĩthake na Nigeria. Kuma hau tũmenye no ũgakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa final cia mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations. Ngaiga magathĩti thĩ, ngehoka nĩ ũkũgũra ngathĩti ĩrĩa gũkenagia mũno makĩria nĩguo wĩonere maya na mangĩ maingĩ. Good morning. Rĩu nĩ ihinda rĩega twambe tũigue ũhoro wa mũgambo wa mũrĩmi, tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa ndĩrakoretwo ngĩgomana namo mwaka ũcio ũrathirire, no nĩ wega ngũririkanie nĩ thinacara na ndagĩka 49 nĩ mĩtambo ya Inooro FM ũmũthĩ no wĩnyitĩre ciringi $500,000. Neno nĩ niĩ ngwĩtanĩra na ndĩkũgayanwo nĩ mũndũ ũmwe. Ndeciana korwo ikĩgayanwo no ĩno nĩ ya mũndũ ũmwe. Rĩu rĩ oya thimũ yaku tũkĩigua mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ kũrĩa ndĩrathi ya mwaka ũcio ũrathirire ũhinye *236*2#. Hinyaga kũhũra kuma hau rĩu gamugĩre wa wetereri wahota gũkorwo nĩ wĩo kũhota gũkorwo ũkĩhotana *236*2#. Na ningĩ no wega ngũririkanie ũngĩkorwo hihi wĩna thukuru ũĩ kĩgeranio ũrĩa kĩroimire, hũrĩra mbica ũndũmĩre kũrĩ namba 0722200720. Noyo no ĩkorirwo tu ĩrĩ WhatsApp. Ta save namba ĩno no mĩandĩke Inooro 0722200720. Rĩu kuma hau ũcoke ũhũrĩre mbica nĩgetha tũmenye mathukuru matiganĩte marekĩte atĩa. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi.
mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, thuthuria wonanagia ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund, na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na haha nĩ kuma ciringi 5,000 no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya. Kuma hau no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kĩrĩa kuona kuma ciringi 1,000 wona na gũthiĩ na igũrũ. Reke ngĩkwĩre we wĩta mũrĩmi wĩ gĩtonga na itonga nĩ ciũĩ kũrĩa mbeca cigagwo, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 na kuma hau ũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa Money Market Fund, na gũkũ nĩkuo andũ maigaga mbia. CIC makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi, rĩrĩa njĩrĩgĩte kĩmahũrĩ nĩ kũrĩ andũ macokire kũnjĩra atĩ ti wega ingiuma kĩmahũrĩ itaranĩirie na mũthuri ũrĩmaga na njĩra ya mwanya, mũthuri ũtĩĩkanĩte, mũthuri wĩtagwo Master. Na tondũ ithuĩ twathĩkagĩra mũgambo wa mũthikĩrĩria, ũmũthĩ ndĩ gũkũ kĩmahũrĩ kwa mũthuri wĩtagwo Master. Arĩtwo njĩtwo Michael Mwangi Maina, andũ aingĩ manjũĩ Master, na ndĩmagĩra gũkũ kĩmahũrĩ Kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Master, ũrĩmi-rĩ wanjĩrĩirie atĩa? Nĩgetha nyanjie kũrĩma ndarĩ mburũka, ndatuagĩra andũ mboga, ngĩanjĩrĩria ũguo ngĩanjia gũtwara mboga Nairobi, Ngware, Gĩkomba, Kong'u, Kagurĩti, coka ngĩona thoko rĩmwe nĩrathiĩ ĩgathũka, thoko kaingĩ thiaga na season. Ngĩanjia kũrĩma, kombora tũmĩgũnda, ngĩanjĩrĩria na kanuthu, ngĩthiĩ ngĩongagĩrĩra, ngĩthiaga thoko, ndanjirie kũrĩma mwaka wa 2000. Master, rĩu ũrĩmi ũkinyĩtie ha? Kuma mwaka wa 2000 ngĩthiĩ nyongeire mĩgũnda, rĩu thaa ici ndiagĩte ĩka kuma 20, ta mboga ndĩna ĩka ta 4, waru ndĩna ĩka ta 5. Ndatua kũrĩma nĩmaga ta ĩka ta 4 kĩndũ kĩmwe, gĩakũranĩra kĩu kĩehera gakorwo mweri ũngĩ ningĩ he kĩngĩ kĩrakũra ĩka ingĩ cigana ũna, kũu nakuo ngahanda kĩndũ kĩngĩ, ũguo ngathiĩ ngĩrotataga. Ũguo nĩ hinya mũno, o mweri ka wiki ndiagaga kĩndũ ndĩroya mbeca. Master nĩakoretwo akĩrĩma mũno kabici na waru. Kabici ta rĩu ĩkoretwo ĩtarĩ njega mũno, no kĩhinda gĩkĩ nĩra improve-ire, rĩu tũratema na ciringi 30, 40, 35 kũmũgũnda, ĩyo nĩ njega mũno. Rĩu ona nĩ ndĩroneka no ĩna bei njega tondũ ĩrauma 3,000 na 5,000. Mĩgũnda mĩingĩ nĩ ya gũkombora, rĩu gũkũ scheme nĩ kũrĩ maĩ maumĩte o kũrĩa kĩrĩma-inĩ, mahũthagĩrwo na sprinkling, na nĩ ndĩ yakwa ya kwĩgũrĩra, nĩmaga yakwa ya gũkombora na yakwa na ya gũkombora kũrĩa kũrĩ maĩ. Ndũngĩrĩma ũtarĩ maĩ gũkũ, no ũkĩrĩmire na season, na season ndũngĩhota gũtaima rĩrĩa indo cina mbeca wega. Master, gũkũ kĩmahũrĩ-rĩ, we no uge nĩ kwega mwena-inĩ wa ũrĩmi? Gũkũ kĩmahũrĩ nĩ gũkoraga indo wega tondũ rĩera ti hiũ mũno, tondũ tũnyitanĩte na mũtitũ wa Mount Kenya, na kĩrĩma nĩ kĩrehaga ũhehu nginya rĩrĩa kũrĩ season ya riũa nĩ kũhĩtũkagĩra mbura. Ũguo rĩu gũkũ rĩ ndũgĩaga kanyamũ. Niĩ kaingĩ mburivaga mboga, tondũ mboga nĩyo ndingĩhota gũtwara nginya thoko iria njũĩ. Ona gũtuĩka waru no njega tondũ thoko yayo nĩ nyingĩ, waru ndĩiganaga. Bitiruti rĩu andũ aingĩ nĩ manyuire juici, karati, nĩ indo rĩu ciatuĩkĩte cia gũtũmĩka nĩ andũ mũno. Master, ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgũteithĩtie? Nĩndeithĩkĩte tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩgũrĩire na ũrĩmi, nĩ ciakwa ithomete ona ũrĩmi, nĩ ndeithĩkĩte ngĩringithania ũrĩmi na mburũka, thĩinĩ wa bata ũngĩtua nĩ wĩra. Master, rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ndĩmĩre wĩna kamũgũnda kanini ona kena maĩ, ndũngĩaga mbeca tondũ mawĩra ma wabici nĩ magĩthirire. Mũndũ atige kwĩhoka wabici, thiĩ ũkarĩme mũgũnda kau kena maĩ, maĩ nĩ ma bata. Ndanjirie na kanuthu, ngĩũka ĩka, thiĩ 2, no ndiaga ĩka ta 20, ndiaga o ĩka ta 4 ndĩrendia o mweri kĩndũ, rĩu ndiaga kĩndũ mũhuko. Ngĩendaga kaingĩra ũrĩmi-inĩ, andũ no nginya marĩrĩa, nginya we hau ũrĩ no ũrĩrĩa, irio iria ũrarĩa nĩ cia kũrĩma, no nginya irĩmwo. Niĩ hau ndikuongerera, tondũ ũrĩmi wa Master na mũno ũcio wa mboga wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023. No itanauma gũkũ kĩmahũrĩ, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3, ona to gũkũ kĩmahũrĩ, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma.
ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩmahũrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka ũyũ no ũhote kũhonokia mbeca ciaku wega na ũgĩe na wĩyathi wa kĩmbeca. CIC Money Market Fund tũrakũhe mũbango mũhũthũ wa kũigithia handũ ũngĩruta mbeca ciaku rĩrĩa ũracibatara na ũkagĩa na thayũ wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-inĩ mega. SMS kiugo MMF kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. makĩrotherũka gĩthima gĩkĩ nĩ wega mũno nĩ ngũthiĩ ngĩmũrĩkaga ũrĩa mathukuru rĩu marekĩte. Nakuru High School ũrarĩ na 8.55, ũrarĩ na A plane 13 A-44. Thukuru wa Lenana School ũrarĩ na 9.49, ũrarĩ na A plane 21 A-108. Meru School nĩ thukuru ũrekĩte wega mũno mũno mũno, ũrarĩ na 9.9 A-69 nacio A-136. Kiaguthu Boys nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndĩrenda maumĩrĩra mao na ndamona mararĩ na 6.92 na mararĩ na A plane 2 A-10 na B plus 15. Nĩ mararĩ na A plane 2 which is very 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 good. Thukuru kwĩnyitĩra A plane hau nĩ handũ hega. Rĩu rĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kana wambe ũsave namba ĩno ĩrĩ namba ya Inooro FM nĩgetha maumĩrĩra macio mangĩ wandũmĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha andũ mamenye mathukuru marĩa mangĩ marekire atĩa. Save namba ĩno 0722200720 ĩyo mĩandĩke kiugo Inooro, wandũmĩra kũgerera WhatsApp nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Ũyũ nake rĩu nĩ mũhĩa wa Maina nĩgetha atũrehere marĩa atũmathĩire na marĩa marathiĩ na mbere kũmenyekana thĩinĩ wa bũrũri witũ. Agĩthiĩ na mbere nĩ ngwĩrire ndĩna ciringi nuthu milioni ici itiragayanio na nĩ harĩ mũndũ ũmwe. Rĩu rĩ mathaa nuthu milioni wahota gũkorwo nĩ yaku. Tarĩ mũhotani wa Saturday ũrĩa ũrahotanĩte ndathi kũmuona ira ndĩrakoririe andũ kenda arĩa mararĩ hau tiga ona nowe wĩtĩkagia nĩ ikoragwo kuo aya angĩ matiretĩkagia. Na by the way arageretie rita rĩa mbere ndarageretie rĩngĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe tiga mwaka-inĩ ũyũ kuma hĩndĩ ya Changamkia yanjĩrĩirie. Oya thimũ yaku *236*2# *236*2# ucoke uririkane nĩ nuthu milioni harĩ mũndũ ũmwe. Inooro, Inooro, Mogene Mutare. Inooro Oroshine.
arutwo makiria ma milioni 1.1 aria maratirihire kigeranio kia grade ya kenda KJSEA umuthi niguo marambiriria githomo kieru makiingira grade ya 10 mathukuru-ini ma secondary. Bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ ĩgũmĩirwo nĩ kĩgirĩko thutha wa gũkuĩrwo nĩ ciana ithatũ kumana na mĩtino ngũrani na nja bũrũri. Thirikari ya Iran ĩroiga nĩ kwĩrĩhĩria angĩkorwo nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika. Sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũhĩte mũno tondũ wa meharĩrĩria ma senior school books. Tũrageria kũhũra kwa public research othe monao nĩ macanganyikĩirwo makaiga matirĩ na mabuku, ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. Mwana akiuma na akĩaga na akĩaga, ũyũ ũngĩ nake nĩ woyu nake arokĩte gũtambĩra nake rĩu erũĩ rĩu atiga ũguo atĩ mwana ona ũyũ nĩ wa kerĩ na wa gatatũ ikĩtio irima-inĩ kwarĩo kũu Kĩnji. Wa mbere atuĩkire paralyzed o rĩmwe, after 1 year alikufa. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gĩthomo-inĩ na arutwo arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩerũ gĩa CBE umuthi niguo maraingĩra mathukuru-inĩ ma secondary thutha wa gũtiriha kĩgeranio kĩa grade ya kenda KJSEA. Arutwo acio makĩria ma milioni 1.130 maraingĩra grade ya 10 rĩrĩa aciari amwe mathiĩte na mbere gũtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo harĩ woyani wao na wacabithia mabuku. Maroiga thirikari ndĩrĩ ĩraheana mwerekera mũrũmu wĩgiĩ mabuku ma gũthoma marĩa mekũhũthĩrwo nĩ arutwo acio grade ya 10. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa tene wa gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ orĩtie thirikari ĩgomithanie gĩikaro kĩa anyiti itemi nĩguo gwetha mwerekera ũmwe ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ kũrĩa Moro. Arutwo makĩria ma milioni 1 nĩo matanyĩtwo kwambia thabarĩ njerũ ya gĩthomo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE makĩingĩra mathukuru-inĩ ma senior school nĩ ũndũ wa mathomo ma grade ya 10. Nĩ mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũkĩte rĩrĩa aciari na anyiti itemi ya gĩthomo mathiĩte na mbere na gũtetia ũrĩa ũrakinyanĩrio. Ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Fred Matiang'i akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩcũrania kerĩ ciĩgiĩ gĩthomo bũrũri-inĩ. Tafadhali ninawaomba hawa ndugu zetu wako kwa serikali, kwa sababu mko hapo kwa hii miezi 19 iko mbele yetu. Sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Mwena-inĩ wao ateteri ihoto cia ũmũndũ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ yagĩte gũkinyanĩria waki wa rabu cia mathomo mathukuru-inĩ maingĩ na makĩria ma gĩkĩro gĩa C3 na C4. Cornelius Oduor nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa KHRC. Despite the Kenya Kwanza regime repeated assurance of readiness to receive grade 10 students, the challenges of infrastructure still remain largely unresolved. The promised 1,600 physical laboratories, which were to be constructed from January 2025, are mainly unfulfilled. The situation is even worse at the Cluster 3 and Cluster 4 schools, which are domiciled in rural areas and informal urban settlement. Many of them lack of essential STEM laboratories, workshops and sport facilities. This situation enhances inequality. Mwena-inĩ wake Samuel Mugai ũrĩa nĩ mwendia wa mabuku taũni-inĩ ya Moro, thirikari ndĩrĩ ĩramamenyithia wega mabuku marĩa mabatiĩ kwenderia arutwo a grade ya 10, onao acabithia a mabuku magĩtigwo matukanĩirwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũhĩte mũno tondũ wa meharĩrĩria ma senior school books nĩ tũtirageria kũhũra kwa public research othe monao nĩ macanganyikĩirwo makaiga matirĩ na mabuku, ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. We are not satisfied with how this transition is being handled. It's being handled as an accident, and clearly the ministry and the government knew that these learners are going to be joining grade 10. So we are seeing a lot
of mismanagement, like what they are doing in terms of textbooks. Textbooks are not ready yet. They are releasing money last week. So it means some of these learners are going to school without proper learning materials. Mwena-inĩ wayo thirikari ithiĩte na mbere na kuga nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe nĩ ũndũ wa mathomo ma senior school. Aciari makĩhoka mũtaratara ũyũ nĩ ũkwagĩra o ũrĩa thikũ irathonga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũingĩre kũrĩa Rware na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ. Ruto erĩgĩrĩirwo kũgomithania mbeũ njĩthĩ makĩria ma 6,000 kuma icigo-inĩ cia Mũrang'a, Nyĩrĩ hamwe na Kĩrĩnyaga, arĩa merĩgĩrĩirwo kũgaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 o mũndũ mũbango-inĩ wa Nyota. Mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanĩrio kĩwanja-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ, na thutha-inĩ Ruto atongoria igongona rĩa kũhingĩra thoko ya Karatina kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ wararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo. Icera rĩa President William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ nĩkuo mbeũ njĩthĩ makĩria ya 3,000 maragomana kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũhũra njeki kana kwambĩrĩria biacara rungu rwa mũbango wa Nyota. Mimi nakutana na vijana 10,000 wa kutoka sehemu hii wafanyabiashara, na mimi najua wafanyabiashara vijana wa kutoka hapa Othaya watakuwa na sisi pale Nyeri town. Hawa vijana ambao wamejitambulisha, wamejituma kwa ile program ya Nyota, serikali tutawapatia hawa vijana 10,000 shilingi milioni 500 waendeshe biashara zao, wasonge mbele vile Wakenya wengine tunafanya. Thutha wa kũhe mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩkĩ, President agĩtanywo kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamashaki thĩinĩ wa tauni ya Nyĩrĩ, na thutha ũcio kũhingũra thoko mwena wa Karatina tauni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathĩra. Na tunajenga soko 15 zingine Nyeri County. Yule mama mboga tulimzungumzia wakati wa uchaguzi, haikukuwa ni story, ilikuwa ni ukweli ya kwamba tunataka huyo mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi. Hizo soko zote ambazo nimewatangazia 15 za Nyeri, kuna yenye imekamilika kama ile ya Karatina kwa huyu mungwana, mimi naenda kufungua. Kuna ingine imekamilika, nitarudia nikirudi hapa Nyeri wiki 3-4 zijazo. Oho, President akĩranĩra gũcokereria gwa barabara cia Mau iria ikwamĩte kuona thirikari nĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna. In his wisdom ya kuona ile dunia ilivyo, ya kujua hakuna Wakenya ambao haongozi na Wakenya ambao anaongoza, akashika Kenya nzima, whether you are from that party, whether you are from that party, whether you are ODM, whether you are nini, akalete wote, akasema tutengeneze Kenya. That, ladies and gentlemen, is wisdom. And I pray that our people can see it. Hiyo barabara ya Mau ambayo inaunganisha Othaya, inaunganisha Tetu na inaunganisha Kieni, kilomita 100. Sasa tumepisha 60%. Mimi nataka niwatangazie tumewaongezea milioni 400 ya kusukuma hiyo barabara, kwa sababu ni ahadi yetu, and by the close of business this year tutakuwa tumekamilisha hiyo barabara ya Mau. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Mũciĩ watu ginotana. Mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya imwana igĩrĩ iria iragũire rũĩ-inĩ rwa Thagana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ĩraroka kũingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ. Imwana icio iratũngirwo nĩ mũtino igĩthambĩra na irakĩrwo nĩ ũriku wa maĩ na gũthererio, na ũhoro wa kĩeha nĩ kuona mwana ũmwe wa arĩa marakuire na wa bamĩrĩ ya Peter Gĩthĩnji kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩnjĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia, ĩrĩa rĩu ĩkwĩrĩirwo nĩ ciana 3 kumana na mĩtino ngũrani. Nyina wa kĩmwana kĩu augĩte rĩu atigĩtwo atarĩ mwana ona ũmwe, kuona ũngĩ nĩonjire na agĩkua, nake ũcio ũngĩ nake agĩkorwo aikĩtio irima-inĩ rĩa Kware rĩrĩa rĩihũrĩte maĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Njĩtagwo Gladys Wangari, ena mĩaka 16 na thomagĩra Gakĩndũ Secondary School form 3. Njĩtagwo Nancy Wangari Gĩthĩnji, nĩ ũhoro ndĩraũrutire kĩndũ thaa 3 ndahũrĩrwo nĩ incanji wa Kĩnjĩ. Nĩ Gladys Wangari kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Gakĩndũ, marĩ na Nancy Wangari kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩnjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na marĩa mararĩrĩre thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thagana thutha wa gũkorwo ciana
ciao igire Josephat Njuguna wa miaka 16 na ule murutu wa kirathi gia form 3 thiini wa cukuru wa secondary wa Gakindu o bamwe na John Gaciani gukorwo ni makorero magitharario ni mai ma rũĩ rwa Sagana kuri muthenya wa Jumamosi mathaini ma hwaini guku muingi wa itũra ria Gakindu na muingi wa Kenje ukiuga riu ni renda uteithio munene. Jacinta Muthoni Manyeki witu ni Gakindu ramenya uria tugwika no turahoya Ngai andu aria moe kurutu mangiuka gututeithiriria ithuothe ni tukite Kenje na Gakindu nigetha tuteithiririe umuthi tuone ciana icio ngoro citu ihote kuhorera hega tondu na muthungu ana aya ma savage mayuka matirugamaga ni hariku muno ona gutire mundu wa itura wetegera gutubira haha ndethambire rimwe nginywa mai na ngiumira nguga ndigacoka bori ingirigona ndengebeo milioni. Family ya Peter Githinji kuma thiini wa itũra ria Kenje ni yugite ni ringitwo igutha rinene kuona riu ciana ciao ciothe ni ikuite guku mutumia wake niwe Nancy Wangari akiuga mari na ciana 3 ni igiri ni ikuite na riu Gaciani ari thiini wa rũĩ rũrũ rwa Sagana. Ona uyu ni wa keri na wa gatatu ikitio irima-ini kware o kuu Kenje. Wa mbere atuikire paralyzed o rimwe na agituika wa gutuika kionje. After 1 year alikufa. Wa pili ni huyu John. John nilikuwa naona huyu pengine anaweza tunaweza saidiana juu hata ni kijana, lakini watatu alikuwa Teresia wa elimu. Huyo nilimwona tu amewekwa kwa amechubukizwa kwa Kwale huko Kwale. Mtoa akiwa amekufa. Mwingi wa matura maya no rio korirwo kiroka thiini wa rũĩ rũrũ rwa Sagana ni ugite uri na mwivoko munene mĩĩrĩ ya ciana ici ni gukorwo ikionekana guku makiuga ni marenda uteithio munene. Riu heno mwati otena ciana ucio wa Kinjima undu una ruo muno no Ngai no wa ukumuririkana ari na twana 3 kamwe gagikua gakangi nako gakiwa mai-ini tutamenyaga kana ni kwa kagwire kana ni kurikio tondu kana huwa kahairio ni mami wao o wega gatwaro thibitari gateiguaga wega thutha wa ndagika 5 nyina kuingia kugwika atenguo mwana akiuma nake aga nake uyu ungi nake ni woyu nake arokite guthambira nake riu erui riu atiga uguo ate mwana ono ngiribotire no FM kuma thiini wa rũĩ rũrũ rwa Sagana gicigo-ini kia Umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rucini Muhia wa Maina. Thirikari ya bũrũri rĩu nĩ ingĩrĩire gatagatĩ na ĩkambĩrĩria kũngania gĩko thoko-inĩ ya Mũthurwa gĩcigo-inĩ gĩa Starehe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ ya rũhonge rwa NYS nĩo maratongoria mĩhang'o ĩyo thutha wa onjoria gũkorwo magĩtetia kwaga kũnganĩrio gĩko kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ningĩ nĩ makoretwo makĩorota thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ kũmatirika makiuga gĩko kĩu nĩ kĩramaigaga hatĩka-inĩ nene ya ũgima wa mwĩrĩ torĩa tũramenyithio nĩ Jethan Kamau. Onjoria kuma thoko ya Mũthurwa gũkũ Nairobi nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari nene kũigua kĩrĩro kĩao kuma na thĩna wa gĩko ũrĩa ũramagũmĩire. O nĩ thutha wa rori mũthemba wa tifa cia ũrũgamĩrĩri wa ũtungata kũrĩ mbeũ njĩthĩ NYS gũtũmwo thoko-inĩ kũrogota gĩko kĩa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwa majina naitwa Barbara Akinyi. Takataka imekuwa kizungumkuti kubwa sana Mũthurwa hii. Si uvundo, si kutufungia barabara, imeshusha sana biashara katika soko hili. Takataka tunakuanga kama Mũthurwa market, inakuanga tuna accumulate kama roli 4 per day. Lakini sasa inakuanga county government inakuja roli 2 after 1 week. Kwa hivyo inakuwa ni hesabu kubwa sana, hata mwezi wanaanza kuja mara 2 ama 3. Tumejaribu juu chini kutafuta wakubwa, hakuna hata mmoja tunachika. Wote wanakaaga bali na sisi. Onjoria magitongorio ni Nelson Githaiga maugite moire ikinya rĩa gukinyira thirikari nene thutha wa thirikari ya Nairobi rungu rwa Governor Johnson Sakaja gwikira baba matu makimahe thina wao. Fika katika ofisi ya CAJ ambapo tuko na Commissioner Honorable Charles Jagua na tukaweza kuzungumza na yeye kama wafanyabiashara na tukaweza kupeana malalamishi yetu kama wafanyabiashara. Commissioner aliweza kuwasiliana na sisi kama kwa kikao na tukaweza pia kufika katika ofisi ya Nixon Korir ambaye ni PS Rats na vile vile pia akazungumza na rais wa nchi yetu ya Kenya Honorable William Samoei Ruto na rais akaagiza magari ambayo inahudumu ya NYS ziweze kuwa takataka katika soko letu. Hii barabara tunavyoangalia kila mahali ni takataka, kila mahali takataka. Hii barabara imefungwa na takataka. Nĩ
Gĩko maugĩte kĩraigĩte ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa agũri hatĩka-inĩ. Unapata sasa kama hapa tunauza vitu za kukula, inakuwa si healthy kwa kazi yetu na pia kwa wenye tunauzia. Hii soko yetu imeharibu jina sana sababu inanuka vibaya sana. Hata health wise si mzuri. Hata watu wengi wanawajega kila siku. Ndeto nĩ roka rĩrĩ thirikari ya Nairobi rungu rwa gavana Sakaja ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte kuma President William Ruto na mũtongoria wa gĩkundi kĩa aruti a wĩra gĩa Kotu Francis Atwoli kuma na ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩthiĩte na mbere gũkorwo na gĩko. Ngeriba Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Iran nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ gũtabania tharĩko cia kwĩrĩhĩria ĩkĩrongoreria wabici cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri na thirikari ya Isiraeli kũgĩkinyanĩra bũrũri ũcio nĩ ũgũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika. Maya marahanĩka rĩrĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Iran na arũrũngani makĩhinyĩrĩria thirikari ĩyeherie. Na ateteri ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio maroiga andũ makĩria ma 600 nĩ marĩkĩtie kũragwo mũno mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran. Arũrũngani makoretwo mategũtigithĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio makĩrũrũngana, honge cia ũgitĩri ikiuga nĩ cikĩtie ngono andũ makĩria ma 10,600. Riboti ĩyo ĩgiĩ mbugĩrĩrio na makaya ma arũrũngani arĩa makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. No rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Hi Muhia. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana. Mohoro. Wa kuhuruka ni mwega muno ndina thayo. Welcome back. Na ndakena nginya ni guka. Very good. Na ndagukora na turakwagite no ni turakenyitĩrĩirwo nĩ Musa na Mugure. Niguo. Yes. Thank you. Very good. Macokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra mwega. Rĩu ndũikanu atigĩte AFCON the group stage na rĩu woka ASM. By the way, tha ici rorete gũkorwo tũgĩkinya final. Yeah. Na timu no ndĩrona no irakĩng'ang'ana ũrĩa kwagĩrĩire. Iria nene rĩu nĩcio ciĩ harĩa. Iria ciĩ harĩa nĩcio. Nĩ ndonire mũndũ wĩtagwo Hussein. Kana Mosala na Hossam Hassan ũrĩa warĩ striker wa Egypt. Rĩu nĩwe coach. Nĩwe coach wao. Na ndĩronire nĩ arĩ twin brother nĩwe assistant. Wow. Ndĩguo ndĩrona marathaka rĩ. Rita rĩrĩ ega ndĩ kũritũ. Nginya gu predict no to kũringana na Nigeria mathakire na Algeria rĩ ndũngĩciririe Nigeria no ĩhote kũgũtha Algeria na ngori 2. Nigeria ina mũingĩ mũbira. Then AFCON ĩrĩa Senegal ĩrĩga kũhotana yahũrire Egypt ndĩakĩrĩ Mane na Salah na ĩrĩ marĩ Liverpool rĩu maracemania semi. Ũguo one of them either Salah hota gũkĩaga rĩu piũ akorwo nĩ makahũrwo no Senegal ina mũbira mwega mũno. Nigeria atobora Morocco rĩ I think nĩ ĩkarĩa. Nigeria ona hota Morocco then hau nĩ hakorwo hehega na men Morocco rĩ nĩ tũthiĩ twathaka nao gũkũ. No yo nĩ chan kĩu nĩ gĩkombe gĩa na gũkũ athaki marĩa thũngũrũri arĩa mathakaga arĩa marĩaga tũmĩkawa twa gũkũ rĩ nĩ waciga rĩu nĩ andũ angĩ my friend. Wow. Nĩ reke tũgĩeterera tukĩonera gũkũ kũhana. Ciama niu wĩ nacio tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ĩrahũrirwo nĩ kaumbuthĩ fulani. Mani nĩ hũra rĩngĩ. Nĩ ũraheana ndeto icio. Kĩrĩ mpira ũrakĩrĩ kĩwanja. Yes. Ndigwĩte. Hũrĩtwo mũno nĩ Brighton. Ndĩrĩ kĩndũ. Acio marathaka rĩ kĩarĩa mũĩ. Kũrarĩ na Bruno Fernandes.
Nginya magoya. Radha yake. Okay. Karibu sana ref. Thank you. Asante. Okay. Inoro Roshine. Nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Na mwana mwihoko wakwa tekumaririgana uri ho wega na ngehoka ningiro na weekend po wahitana na bugutha yote na une hinda ringi riega nigetha turuge wantu moja ho nginyi haru-ini citu nigetha tuna ciana cia atumia urakora twikigangara undu mana gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu kirafu kia AFC Leopards girite na mbere na kuruma hari hatari horo thiini wa ligi ya huko bururi-ini ya FKF kana FKF Premier League kuria muthaki wao magurire na makunia mana ma mboco cia kawairi muno etagwo Samuel Sesenyo kuma bururi wa Uganda araingiririe nguru ithatu makiinikiriria Shufa ya Tusker FC na nguru inya gwake fogona kwambata point ithatu mbere murugamo-ini wa ligi iyo Igweta uria moikaine manakoretwo manora ndora cia wega mahota timu ya Nairobi United na nguru igirwa kifugu thutha wa kurengwo ndwara ciao ni timu ya Kakamega Homeboys na nguru mugwa kifugu na ndugu kinyire riu makoretwo mahotanite ngucanio inya iria mathakite hari kana hari ngucanio inya hari ithano iria makoretwo mathakite ica-ini ikuhi timu ya Gor Mahia aria makoretwo mari na mweke mwega wa gukorwo makigangara thiini wa ligi-ini iyo riu ni marikite gukorwo magitigwo na point icio ithatu thutha wa gukorwo makia kuingirania ona kina timu ya Shabana FC. Na riu tuhutie ciĩgiĩ ngucanio iria irathakirwo muthenya wa ira cia gikombe kia FKF kana cia gikombe kia FA kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha thĩinĩ wa timu iria ingire thĩinĩ wa round ya kana ni timu ya Leeds United marumia timu ya Derby County na ngũrinya gwa kĩbũgũ. Arsenal nao maraugia ngũkũ timu ya Portsmouth na ngũrinya gwa kĩbũgũ kũrĩa timu ya Norwich nao maratamũrire timu ya Wolves na ngũri 5-1. Swansea na timu ya West Bromwich marauma draw ya ngũri 2-2 na thutha wa mĩkwanjo ya penalties timu ya West Brom Albion maraingira thiini wa itena riu ringi guku timu ya West Ham United no maratamura timu ya QPR na ngũri 2-1 nayo ngucanio iria muhe wa Maina arageria kugweta muno makiria ni igi timu ya Manchester United gukorwo makiguthwo ni timu ya Brighton maria arũme 10 na ngũri 2-1. Timu ya Manchester United macokire kuringwo ni timu ya Brighton na ngũri 2-1 thiini wa ngucanio mwakina irathakirwo muthenya wa ira thutha wa muthaki witagwo Shiri Resi gukorwo kiheo kadi 2 cia gukanio guthaka uru na modu haruine ni bamba moto sana jita kwa free mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. This year
Chagua Nisi na nĩ arĩ marĩtwa maingĩ nĩ harĩ Adonai na marĩtwa mangĩ. Good morning. Rĩu ũngĩkorwo we nĩ ũthiĩte thukuru kũrĩa gũtwaraga mwana na hakorwo harĩ ũndũ harathiĩ ũnjĩre ũrĩa gũkĩhana, rĩngĩ kwĩna jamu na maũndũ nĩ mega mũno, kana ũnjĩre ũrĩa gũkĩhana na ngagĩkena mũno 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 mũno. Ndirerwo ta rĩu harĩ kĩmwana gĩakwa gĩthire kũrĩa Mang'u, tũkũranirie na otha 10 ngĩũka na arĩ namba irakinya 200. Mũndũ athiĩ kũu wamba kũheo namba, rĩu ũgagĩcoka ũgathiĩ ũkĩgerete raini-inĩ, ũcio nĩ arakinya namba 200. Koguo na njĩra nguhĩ ngwĩhoka kũrĩ ũrĩ onakuo rĩngĩ kwĩna kajamu thukuru-inĩ. Rĩu kwanja ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ thaa ici ũragĩthiĩ Mang'u, wahota gwĩkora handũ haceke mũno mũno mũno. Rĩngĩ ũkorwo wĩ namba no ngũgĩcia mĩtaratara kũu nĩ gũteng'ateng'era. Kũrĩa kũngĩ nakuo no ũnjĩre ũrĩa kũrathiĩ, rĩngĩ ona gũtirĩ handũ kana kũrĩa ũrĩ gũtirĩ kũranjia kuoyanwo, ndũramenya nĩ atĩa. Rĩu maũndũ maya nĩmo ndĩrenda ũnjĩre kũringana na kũrĩa ũrĩ. Good morning. Nĩ thukuru nyingĩ ndĩrorio, harĩ mũndũ wanjũria Nyeri High School ĩraperformete atĩa. Nyeri High School ĩrĩ na 7.4. Na by the way, Nyeri High School kũrĩ hĩndĩ yakoragwo ĩrĩ igũrũ mũno mĩaka yarĩ ho, ĩrarĩ na 7.4, ĩrakorwo na A plane 2 na A minus 19. Ĩno nĩ thukuru ĩreringithania kana ingĩmĩringithania na thukuru ta Kĩagũthũ. Kĩagũthũ ĩrĩ na 6.9, A plane 2 na A 10 na A minus 10. Ici cierĩ cina o thukuru A plane 2. Ũngĩringithania na thukuru ta Kagema High School, Kagema High School nayo ĩna 8.09, ĩna A plane 2 na ĩna A minus 13. Ringithania thukuru icio ithatũ. Nyeri High School 219, Kĩagũthũ 210, Kagema 213. Ndũngĩeciririe atĩ Kagema na Kĩagũthũ na Nyeri High nĩ ikaiganana. Thukuru ũrĩa wĩkĩte wega mũno na ndĩona ũngĩ ũkinyĩtie hau, na by the way no nyende mũndũ ũkũnjĩra thukuru wothe ũkinyĩtie A plane 100. So far njũĩ thukuru 2 na no ndĩrakena nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩtũmagĩrwo. Onawe rĩu no ũndũmĩre thukuru wothe kũgerera WhatsApp number 0722 200720. Save namba ĩyo tarĩ inoro 0722200720. wa save namba ĩyo nĩ ũkũnjĩra thukuru yaku ũrĩa ĩkĩte, na no kũgerera tu WhatsApp. Thukuru wa Alliance High kana Alliance Boys ũrarĩ na A plane 128 na A minus 141. Haya, thukuru wa Marada ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Siaya ũrarĩ na A plane 101 na A minus 124. Dionete thukuru ũngĩ ũkinyĩtie A plane 100, o tiga Alliance ũrĩa ũrarĩ na 128 na Marada 101. Njigua thukuru ũyũ wa Marada atĩ ũrĩ mĩtaratara mĩkari mũno ya gũthoma, nĩ moya atĩ mũrutwo athiĩ kũu athiĩ gũthoma. Na reke njuge kũringana ũrĩa njiguaga nĩ atĩ rĩngĩ ona tiga gũgĩkorwo gũtacenjirie, nĩ moya atĩ wathiĩ kũu form 4 gũtihingagwo, na nĩkĩo ũrona thukuru rĩngĩ hihi nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩpambana na thukuru nyingĩ mũno, na ndireciria harĩ thukuru ũngĩ wĩkinyĩtie hau. We wanjũria Utumishi Academy ĩrarĩ na 9.4 A ithathatũ A minus 71. We wanjũria Kabare Girls ĩrarĩ na 8.9 A ithathatũ A minus 54. Nĩ wega mũno nginya we wanjũria thukuru wĩtagwo Asubi ũyũ ũrĩ na kũrĩa Nyanza ũrarĩ na 9.78. Ũngĩthikĩria thukuru cia nyakũ nĩ ireka wega mũno. 9.78 ũrarĩ na A plane 9 A minus 178. Rĩu we wanjũria Nyandarua High School, ĩno nĩ thukuru very very different na iria ingĩ, nĩ amu ĩkoragwo ĩrĩ mixed, na ndĩreciria noyo national school ĩrĩa mixed, kana nĩ harĩ ĩngĩ
yani iria ciataga tena tene ici 103 tene ciarĩ 18 igĩũka 103 harĩ ici 103 ĩrĩa njũĩ mixed na rĩngĩ nonga nĩ harĩ ĩngĩ na ningĩ nonga nĩ nyinga ingĩ no imwe yacio nĩ Nyandarua High. Nyandarua High nĩ ĩrageretie mũno makĩria na ũngĩkorwo nĩ ũratwara mwana waku Nyandarua High School kana wĩra-inĩ kũu Nyandarua High School ũmenye wĩ harĩa hagĩrĩire. Ĩrarĩ na mean studied score ya 9.112 ũrĩkũigua thukuru nĩ yahũra kenda ũmenye we ĩrĩ igũrũ mũno na ĩrarĩ na A plane 11 A plane 11 A minus 31. Rĩu no nyende ũnjũrie nĩ ndĩrathiĩ ngĩamũkagĩra kũringana na ũrĩa ũkwenda na no ũgerere 22989 ona ndona message ya mbere ĩranjũria thukuru ĩtagwo Bishop Gatimo Gadu Girls ĩno ĩrarĩ na 9.179 ĩrarĩ na A plane 11 na A minus 70. Good morning kĩũrio kũndũmĩra kũgerera 22989 arĩ namba ya SMS no wakĩenda ũkĩmenya maũndũ maya mangĩ ndekere oro namo. Moi Girls Biruri nĩ harĩ mũndũ wa njũria. Moi Girls Biruri ĩrarĩ na 7.898 ĩrarĩ na A plane 6 na A minus 17. 22989 nĩho kũnjũrĩria na ndĩreterera we wanjũria ũhoro wa Mahiga Girls. By the way, Mahiga Girls ndiĩ na maumĩrĩra mayo, ndũmĩra please ũngĩkorwo wĩna maumĩrĩra ma Mahiga Girls. Nĩ andũ aingĩ mũno mena interest cia thukuru ĩno Mahiga Girls kũgerera 22989 ndũmĩra kũgerera hau na nĩngũkena mũno. We wanjũria ũhoro wa Murang'a High School. Murang'a High School ndĩrehoka ĩrarĩ thukuru ĩmwe ya iria ithano njega mũno thĩinĩ wa Kenya. Murang'a High School ndĩrecia no nginya gĩkũĩ ĩrarĩ top 5 tondũ ĩrarĩ na 10.163 na thukuru iria ikinyĩtie 10 point kĩndũ nĩ nini mũno na ĩrakĩrĩ na A plane 88 A minus 155. Koguo ĩno nĩ thukuru ĩrakoretwo ĩgĩka wega mũno. Wanjũria kĩũria gĩaku nĩ ngũkorwo ngĩcokia good morning thaa ĩmwe rĩu nĩ weno na nĩ kinyĩte na ndagĩka 33 na ngĩkwĩre niĩ nĩ ngũheire ũhoro wa ma atĩ ndĩna ciringi ĩngĩ na ĩngĩ tũraria ũhoro wa ciringi nuthu milioni. Nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa ingĩkũria kana no wende nuthu milioni gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda. Nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ingĩkũria nĩ ũrĩa ũgwĩka hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kwa mũhotanire tondũ ndĩrathiĩte harĩa kahawa cukari ũrĩa wahotanire Saturday. Mũthuri ũmwe nanjĩrire onaga process ĩyo ĩrĩ nditũ mũno agatigana na ndeto ĩyo no rĩrĩa aronire mũndũ moyaine nĩ ahotana mũndũ ũcio etagwo Maina. Nĩndĩ aronire mũndũ moyaine nĩ ahotana nĩguo aronire ti nditũ na ngũkwĩra ti nditũ toya thimũ yaku hinya star ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra ũhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hinya rĩu gakũhũra rũmĩrĩra mĩtaratara ĩkĩra pini ogo mũthenya ũgũkorwo ũrĩ waku ogo nĩwe wĩna bahati mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye no wamũkĩre kana nĩ ũkwamũkĩra hatarĩ nganja na nĩ mũndũ ũmwe ngũhũrĩra ciringi nuthu milioni star 236 star 2 hash. Good morning. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kapayslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yes, ukithia na mbere na kũndũmĩra maumĩrĩra na kũria kĩũria kũgerera 22989 na ĩno nĩyo namba ya SMS. Tathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ kũrĩa andũ manaina nyĩmbo njega na ũmwe wao nĩ Albert Gacero wa Maitũ. Rũrũ rwĩtagwo Marirũ. Rwĩmbo rwa kũgathĩrĩria mũirĩtu ũyũ.
rĩrĩa ĩ muoyo wĩre nĩ ngwenda kũna iria rĩakwa rĩa ngoro nginya thakame mami hakiri kanjĩra nowe mwendwa wakwa Marirũ Marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ũma mwendwa wakwa Marirũ Marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro ti therũ nĩ ngwendete ũma ndĩgwĩtaga Marirũ irirũ rĩakwa rĩa ngoro we nowe ũrirũkaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu we nowe ũrirũkaga thakame kambatĩra wendo waku ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa yuraga ĩkĩaga rĩaratha rĩgathũa gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa Marirũ Marirũ kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendwa wakwa Marirũ Marirũ kumagwo gũcokagwo ndirĩ ndona ũngĩ tawe mũthenya ũngĩhĩtũka itakuonete waniĩ ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri ndakuona ngacanũka na ngaigua ndaiganĩra ngahingara wa mami otakana kaihũrĩirwo we nowe ũhingũraga ngoro yakwa ya bacio baby nowe nderira ũtuĩke wakwa wa maica mwendwa wakwa Marirũ Marirũ we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa mwendwa wakwa Marirũ Marirũ we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa nĩndũmĩirwo marũa nĩ thũ ciakwa na arata makĩũria wa Wairimũ kaya gũkũrĩra Kiumbu rĩu ndĩmaticaga nginyũkĩtie na irirũ rĩakwa rĩa ngoro rĩu marĩiguaga ũguo tũrendi tũrĩa natuo tũtũire tũnyendaga tuokanie ndĩtwĩraga nĩ sori niĩ ndĩ na mwene mwendwa wakwa Marirũ Marirũ ona ngweka na thikũ thikĩrirĩrio ũngĩ nowe mwendwa wakwa Marirũ Marirũ ona ngweka na thikũ thikĩrirĩrio ũngĩ nowe mwendwa nowe ndĩinaga ndarĩo ndarĩo kowe nowe mbũri ciakwa ningĩ nowe ũtonga wakwa baby ũrĩ mũrathime kũrĩa kothe waniĩ ona niĩ mũciare wa wendo waku ngarathimwo nĩ Ngai wanyonirie mwendo wakwa Kenya na kĩreke tũtũranie wakwa iba ũrute mwendo wakwa Marirũ Marirũ kĩreke tũtũranie wakwa iba ũrune hake mwendo wakwa Marirũ Marirũ kĩreke tũtũranie wakwa iba ũrune hake kĩreke tũtũranie wakwa iba ũrune hake irirũ rĩakwa rĩa ngoro itherũ nĩ kwendete ũmagwo gũcokagwo we we nowe ndacagũrwo ona ngweka na thikũ niĩ kĩreke tũtũranie mama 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 rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Albert Gacerũ wa maitũ rwĩtagwo Marirũ na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ndona rĩu interest ya gĩthomo ĩrĩho nĩ wega mũno mũno harĩ mũndũ ũrĩa ũramenyithia nake nĩ akinyĩte kũrĩa thukuru-inĩ wa Gĩtugĩ Girls. Gĩtugĩ Girls ũrĩ mwena wa Mathioya na njĩra kũu angahetwo namba 180 na andũ no maroka na njĩra nguhĩ rĩu mathukuru no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo
na njĩra nguhĩ andũ no marathiĩ na mbere makĩingagĩra form 1. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Wambia ũranjĩra kũu makinyĩte namba 180 na no marathiĩ na mbere magĩũkaga. Rĩu kũringana na ũrĩa ũranjũria nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ, nĩ harĩ mũndũ wanjũria thukuru wa Karura SDA kũgerera 22989 na nĩ wega mũno, nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ tũrakĩnyitanĩra. Thukuru wa Karura SDA ũkoragwo kũrĩa kana wĩ Kiambu, ndĩrecia wĩ Kiambu na ndiraũĩ, no maumĩrĩra mao mahana toũ. Mararĩ na 7.74 Karura SDA. By the way, no nyende gũgathiĩ kuo tondũ ndĩrecia nĩ thukuru rĩngĩ no maya manene, no ũrarĩ na 7.74, no ũrarĩ na A plane imwe, A minus 6 na B plus 19. Ino nita kuga is a very very good performance. Ni wega mũno. We wanjũria ũhoro wa thukuru wa Kerugoya Boys. Kerugoya Boys, by the way, ni thukuru ũkoretwo rĩ thĩ mũno. No for the last 3 years ũthiĩte ũkĩambataga. Tarĩu ũrarĩ na 6.605. 6.605 ũthiĩte ũkĩambataga. Ũrarĩ na A minus 8 na A plane A minus 8 na B plus 35. Ni wega mũno mũno ngona we wanjũria ũhoro wa thukuru wa Kianyaga Boys wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ni wega mũno, ũrarĩ na 7.54. Nĩ thukuru arageretie mũno makĩria. Ũrarĩ na A plane 5. we ũratwara mwana Kianyaga High School. Thukuru ũcio ũrarĩ na A plane 5 na A minus 21. Ũyũ nĩ ũhoro wa mwanya mũno. We wanjũria ũhoro wa thukuru wĩtagwo Othaya Boys. Othaya Boys ĩrarĩ na 7.606 na ũrarĩ na A plane 1 na B A plane 1 Othaya na A minus 8 B plus 39. We wanjũria ũhoro wa Njiri ndĩ nayo nĩyo ndĩrakorwo ngĩetha harĩa ndamĩandĩka. Njiri ndĩ nayo ndĩrĩ haha. Njiri ndĩ nayo yes. Njiri ĩrarĩ na 8.09. Njiri nĩ thukuru ĩrakoretwo ĩgĩcoka thutha, no rĩu kũringana na mũndũ ũrĩa ũramenyithirie Saturday, kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno wa administration, na aranjĩrire Njiri no mwaka ũyũ ũngĩ ĩgakorwo hamwe na Mang'u, no tũgakorwo tũkĩigua. Ũcio nĩguo anjĩrire. Nĩ wega mũno we wanjũria Njiri. Njiri ĩrarĩ na A plane 4 na A minus 34. Harĩ mũndũ wanjĩrire atĩ ndauga no thukuru igĩrĩ ikinyĩtie A plane 100 na niĩ nĩ iria njũĩ. Alliance ĩna 128 na Marada 101. Harĩ mũndũ wanjũria A Mang'u. Mang'u ĩrarĩ na 9.842 na ĩrarĩ na A plane 92, koguo ndĩnakinyia 100 ta Marada na ta Alliance High, no 92 ĩkĩrĩ o igũrũ, na ĩrarĩ na A minus 178. Rĩu thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũgerera 22989. ĩno nĩ namba yakwa ya SMS. nĩ ngũkorwo ngĩcokia ngatho. No ngĩkorwo wĩna maumĩrĩra ũrenda kũndũmĩra, oya namba ĩno wambe ũmĩsave, nĩ namba ya Inoro. Ũgũsave namba 0722200720 0722200720 mĩsave Inoro. Coka ũtũme kũgerera WhatsApp na nĩ ngũkorwo ngĩmĩona. Nĩ wega mũno. Mũndũ ũcio kũnjũrĩtie thukuru 3 Njiri, St Francis na Mang'u nĩ ndakwĩra. Cia St Francis ndirĩ. No ngĩkorwo by the way wĩna cia St Francis Mang'u na ingĩ irorio mũno nĩ cia Kanjũrĩ, korwo kĩndũmĩra kũgerera 22989 na nĩ ngatho cia mwanya. Harĩ mũndũ ũranjũria cia Lenana na ndĩ nacio. Lenana ĩrarĩ na 9.4988. ĩno nĩ thukuru ĩrageretie mũno by the way. Lenana School 9.4988 ĩrarĩ na A plane 21 na A minus 108. Ngatho cia mwanya nginya we ũranjũria Faricio na iria ingĩ nyũkũnyandĩkĩra kũgerera 22989 nĩho kũnjũrĩria kĩũria. No we wĩna maumĩrĩra nawe ũkuoya thimũ ĩno.
0722200720 wadumira nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera hau nawe ũngĩkorwo na currency harĩ mũndũ ũranjũria currency gũkũ Nairobi cia Kieni Girls Gatero na icio ingĩ ndĩ nacio nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria no reke twambe tũigue rwĩmbo rũrũ na ruo nĩ rwega mũno no rwa mũndũ ũgwĩtwo Albert Gacero wa Maitũ rwĩtagwo nĩ ndagũteire nĩ mĩtambo ya Inooro FM na nĩ wega ngiuge atĩ to ũrĩa ndakwĩra hihi mũthenya wahota gũkĩore wakuwe ta imagine ngwĩtĩre ciringi 500,000 ngwĩtĩre nuthu milioni Ngai angĩkorwo arĩ mwena waku no ngwĩtĩre nuthu milioni na ndakwĩra ici itiragayania andũ erĩ nĩ mũndũ ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga no harĩa ndĩciria gũgwĩtĩra no kinya njĩtĩre mũndũ ũmwe nuthu milioni tondũ ndakwĩra rĩrĩa ndarĩ kwa mũhotani andũ kenda arĩa ndĩrakorire wa mbere gũtirĩ ũretĩkagia nginya asani cia mũtumia ũcio gũtirĩ ũretĩkagia mũtumia ũcio nĩ araheire ũhoro ndĩrona kũrĩ andũ a Ngai nĩ wa harĩa Kahawa Sukari ira nĩ arerĩte Ngai amwethĩ nengere Saturday nĩ erĩte Ngai amũnengere milioni harĩ mũirĩtu wa hau ũrutaga wĩra na kambuni ĩmwe nĩ rũgano rũrarĩ rũritũ Ngai aramũhingĩria na nĩ wega ngwĩre mũtumia ũyũ mũthuri wake nĩ erĩgĩte kũhurũka nĩ rũgano itakwenda kũheana ũrĩa gwathire tondũ kũrĩ andũ oru no ũngĩkorwo nĩguo Ngai nĩ akerehe ũkuoya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra thimũ *236*2#*236*2# macio mangĩ ũtigĩre Ngai rwĩmbo rũrũ ngenagia nĩ ũndũ wa harĩa heragwo nĩ kĩmũthuri gĩtungu mũno kĩirũ ta nyũngũ hau nĩho hangenagĩria mũno tondũ harĩ mũndũ wonagwo na kĩmũthuri gĩtungu mũno kĩirũ ta nyũngũ Hello. Hey my dear. Shut up. Saiganya ndeke tũraini twĩrĩ mũrata wakwa twĩrende ngatho nĩ wendo waku wa shoti taimu na ngoe pole na rambirambi na macakaya ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire haiya kuma rĩrĩa wagĩire mĩhango ya ma wikendi Kasini chaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru nĩ ndamenyire niĩ wa Wairimũ ngamĩte ndegwa gĩthoma memba cha mũrata na ngĩkũminja ũrĩraga wĩ mũge mũno rĩrĩa ũkwenia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru Gacoka ngona wayona ngari kumunya kĩbu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩirwo ta nyũngũ haiya mũciĩ wainũka gĩotha mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku borithi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ Kwĩrĩithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa haiya na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana menja irio na tira mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete agũthubanagĩria mawendo ta njoi pote Nyokireva we mwene ndũĩ irwo nĩ hau nĩ sori mũno mwendwa ngĩkwĩra nĩndakwenete nokĩo wandũria rũmande rwaku nyake yothe ngwĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩkuona ũrĩa ngwendete ũcenjie mĩthiĩre njoko nĩ thayũ ũiye nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera mbembe kiuga nyinage oro uro wendo narĩo rĩ maica ndamenya kĩgarũra mũbira na ngĩetha kangi na bairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa
tukamakewe ingwatoire nongiwe na nduroi musemi ni akoraga mukungi kana mukwimi take mukoi wagojo ni akuyagirwo ndumo rurigi rwetagĩrĩria mũkwa mũrata wakwa ainyai akorwo ndũĩ mũrata wakwa rarĩ rũrigi mũkwa ndĩ mwonu na ruo rũrigi rũkĩaga wĩra ingĩkũhuagĩra kĩhũni ũkangiugĩra mbu mũtanda yũgwate gwatĩrĩirie ndagũteire ona rĩrĩa ũronaga tũgĩthiĩ gũcera nawe gakwĩganagĩra ũrĩa ngwendete ũgakena mũno reke ngwĩre marario maheni gũkũiganania ũtũraga Misiri ũrĩ wiki nĩrĩkanani hainyarĩ kĩharũrũke ume iroto-inĩ mũrata wakwa nĩndagũteire na thĩkĩhora na kĩgeno ngĩ ũrĩa ũĩ wenda ti gĩcandĩ kana gĩtiro akororo yate no ngwendete ni pole sana Good morning, nĩ wega mũno mũno nĩ ndĩrona nĩma nĩ andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũgĩkĩenda maũndũ maya ma gĩthomo na nĩ hega mũno tondũ gĩthomo nĩkĩo everything na ndĩrakĩmenyithio andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrĩ aingĩ yes harĩ mũndũ ũranjĩra kũrĩa Gĩtugĩ Girls arĩ namba 140 nĩ wega mũno ngũkĩhoka rĩu kũu andũ no maragĩthiĩ na mbere na gwĩka wega nĩ harĩ mũndũ ũrenda cia ndururumo na niĩ ndageria macini yakwa ndĩra download no kwoguo nĩ ta kuonania cia ndururumo no nginya ingĩkwĩra ica rĩtarĩ haraya nĩ ngũkorwo ngĩciamũkĩra we woria cia Chania Boys iraĩ na 7.6 Chania Boys High School ĩrĩ kũrĩa taũni ya Thika 7.6 na ĩraĩ na A plain ithatũ A minus 19 na B plus 41 ĩyo nĩ Chania Boys na nĩ wega mũno SMS yaku nĩ ndĩraciona kwa ũingĩ we woria Bishop Gatimo Gadu Girls ĩyo ndĩ nayo mũno yes Gadu nĩ ngugĩte ĩraĩ na 9.179 A plain 11 na A minus 70 A plain 11 na A minus 70 ĩyo nĩ Bishop Gatimo Gadu Girls haya gorio cia thukuru ĩgwĩtwo St Mary's Igoji ĩrarĩ na 9.123 A plain 8 A minus 71 Chiga Boys ndĩrona ĩraĩ na 7.38 we wanjũria Chiga Boys 7.38 nĩ ngũmĩandĩkĩte yes 7.38 na Chiga Boys ĩraĩ na A plain 1 na A minus 12 nĩ ndĩrenda kũmenya cia St Mary's ĩrĩa ĩ harĩa Nyĩrĩ tondũ results iria ndĩratũmĩrwo nĩ contradicting ta hũrĩra mbica ũngĩkorwo wĩna cia St Mary's Boys ĩrĩa ĩ Nyĩrĩ harĩ mũndũ ũranjĩra ĩraĩ na 6.2 no ũngĩ akandũmĩra kanjĩra thukuru cia Nyĩrĩ ĩrĩa ĩratongoretie nĩ Kagumo 9.9 ũguo nĩguo kũrĩ Gadu ĩrarĩ ya kerĩ 9.1 St Mary's ya gatatũ 8.1 Mahiga ĩraĩ na 7.9 Tumutumu Girls 7.6 Othaya Boys 7.60 Nyeri High School 7.4 Chiga 7.38 nayo Karima Boys 6.5 ũguo nĩguo ndĩrakorwo ngĩmenyithio nĩ mũndũ ũmwe mũndũ ũronania no akorwo iria ingĩenda mũno kũmenya nĩ cia St Mary ici ingĩ ciothe nĩ njega Kagumo nĩ 9.9 Gadu nĩ 9.1 Mahiga nĩ 7.9 Tumutumu 7.6 Othaya 7.06 7.6 Othaya Nyeri High 7.4 na Nyeri High kũrĩ hĩndĩ ciakoragwo harĩa igũrũ piũ na Kagumo
Chiga 7.38, Karima 6.5. We ko ndumeire cia thukuru igwitwo Ndururumo, ni andu aingi muno mena interest na Ndururumo, na nigetha undumire ikou oya thimu yaku save namba ino ni ya Inoro ni 0722 200720 0722 200720 ni wa save namba iyo riu ndumira results kugerera WhatsApp na ndugatume na njira ingi. Karima Girls dina ciao dina maratathi maingi muno. Karima hari handu Karima no nginya ngikorwo ngikwira dina ciao iria iharia mwena wa Nyandarua na ni irageretie yo Karima Girls dina ciao o ngimiethaga Karima ni wega we wanjuria Gatero ni ngukwirite ina 8.067 Gatero ina 8.067 na irari na A- na B+22. Gatero ni thukuru igeragia muno. We wanjira Moi Girls Eldoret ndirari na icio ranjira we hari mundu ranjira na Moi Girls Eldoret irari na A nyingi. Thukuru iria nyonete cina A nyingi biũ so far. A plain ya mbere ni Alliance High irari na A plain 128, Marada 101, Mangu irari na 92. Haya, Muranga High School ndirehoka irari na 88. We urajuri uhoro wa Mugoiri Girls iria itagwo Our Lady of Consolata Mugoiri Girls ni wega muno irari na 9.1. A plain 13 na A-88. Good. We urajuri uhoro wa Limuru Girls ino ya Brown ni Limuru Girls ya Brown ni yabatete muno irari na 9.03. Ina A plain 14 na A-56. Good. We wajuri uhoro wa thukuru igwitwo Moi Girls Isinya. Moi Girls Isinya irari na 8.5. A plain imwe A-26, B+54. Ni hari mundu rajuria Alliance Girls kaiwe irari na A cigana. Alliance Girls irari na A plain 58 na A-179. Nomini ya irari iguru muno twendera na 10.06. Gaisa Jiro irari na 7.68 na Gaisa Jiro irari na 7.68. A plain igere A-12 iyo ni Gaisa Jiro. We wajuri horo wa Chogoria Girls. Chogoria kuri hindi by the way yari iguru muno kurigana uria ndamioe. Riu iri na 8.4 ndiri na A plain no ina A-12 na B+54. Riu uthio guo kinjuragia kurigana uria kwenda. Karima ni weno. Karima irai na 9.03. Karima irai na 9.03 nerari na A plain ithano Karima A-63. Yes, uguo niguo kuri. Starehe Boys we wajuria ni irageretie muno 9.97 ni kugeria na irai na A plain 34 na A-99. We wajuria Loreto ya Red nayo iyo niyo itagwo Loreto Limuru. Hari ya Brown na ya Red. Loreto ya Red irari na 9.404. Iyo ni kuthie pio 9.404. A plain 21 na A-84. Kireaini Girls we wajuria irari na 7.31. irari na 7.31 nitakuonania ni irageretie muno. Thukuru ya Kireaini Girls ni iracoka haria yari miaka ya tene hindi iria principal etagwo Mrs. Maji ari kuo. Irari na 7.31. irari na A-4 na B+18. 22,989 niho kunjuria. Nona ningi ugenda kundumira maumirira ugundumira ukuhura mbica uthii haria hari namba ya SMS nayo ni kana ukuhura ukuoya namba eno we urenda kundumira maumirira toya namba eno 0722 200720 0722 200720 ni mitambo ya Inoro FM. Ucoke riu umesave umiandike Inoro kanoro uri urienda ucoke riu undumire hau kugerera WhatsApp ni ngukorwo ngimiamukira riu ri ni ndirona ni thaa igiri na thaa no irakuhiriria
undu ingigwitira ciringi riri nuthu milioni ingigwitira ariwe by the way ngwitanira thaa 4 yatigaria ndagika 5 riu niguo ngwika hindi we ngidetanire thaa 4 na nuthu no riu ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 hindi we ngidetanire thaa 3 na nuthu oya thimu yaku riu tondu ndagika ni iranyiha muno uthii hari uhuragira thimu hinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash urumirire mitaratara. Good morning Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na gĩthomo gĩa kothi cia moko nĩguo megwatĩre mawĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Nĩ ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya aruti a wĩra Shadrack Mwadime, akiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ kũrĩ arĩa marĩ na ũtaaramu ũcio. Mwadime aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Thĩka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩiyũkio nĩ anyiti itemi ngũrani. Mwandĩki witũ kũrĩa Thĩka nĩ Moses Ngigĩ. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa college ya Chania ĩgiĩ mathomo ma ũrigiti taũni-inĩ ya Thĩka, Mwadime augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnyitithania andĩkani a kuma nja wa bũrũri na arutwo arĩa mararĩkia mathomo mao thukuru-inĩ citiganĩte gũkũ Kenya. Sisi kama serikali ni kujaribu vile tuwezavyo kuwainua wale wawekezaji wa kibinafsi, private investors, kuanzisha shule kama hizi, kwa sababu ukiona hii Chania Medical Training College inahakikisha kwamba hata wale watoto ambao pengine hawako wamepita sana lakini wanaweza kuchukua course fulani ambayo itaweza kuwasaidia kujimudu kimaisha, wanaweza kuja hapa wapate training hiyo. Na kama mnavyojua kuna nafasi nyingi za kazi ambazo zimefunguka huko nchi za ng'ambo. Augĩte ũũ hĩndĩ ya kũhingũra thukuru ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene Mary Kamau akiuga nja wa bũrũri kwĩna mĩeke mĩnene ya aruti a wĩra ethĩ a gũkũ bũrũri-inĩ. Na hĩndĩ ndathire Rũraya nĩ ndonire andũ arĩa aingĩ marutaga wĩra mathibitarĩ makoragwo me andũ aya ma health assistant, tondũ nurses citiiganu. Ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nurses citiiganu. Koguo rĩu ngeciria no hote ndĩna knowledge nyingĩ mũno, na knowledge ĩno no hote kũmĩgaĩra ciana ingĩ citũ, na nĩgetha ciana ici citũ tondũ nĩ irabataranika mũno Rũraya, tondũ population itũ rĩu nĩ nini, nĩ andũ a young, full of energy. Na kũrĩa nakuo Rũraya kaima nĩ Canada, Australia, USA mena population aging, na rĩu andũ acio nĩ marabatara ithuĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akĩũria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ndagĩkenda mũno nĩ kuona nĩ marathomithia courses njega, kothi cia moko, kothi iria twamenete tene hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga, no nĩ cigarũrũkĩte igatuĩka nĩ cirahe andũ mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũramenya ciana cihũrĩte mĩciĩ, cina ma degree, cina masters, cina doctorate na matirĩ na mawĩra, no nĩ tondũ kothi ĩrĩa wathomeire wĩra ũcio gũtirĩ na mawĩra maingĩ nĩ muoirwo nĩ technology na computers. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Rũkũ nĩ ateteire mĩbango ya thirikari, akiuga tabarĩra iria ikoretwo ikwamĩte nĩ igũcokereria na ikinyanĩrio. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Cogoria, Rũkũ augĩte mĩako ya barabara iria ihotomete kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ igũkinyanĩrio. Ohoro iga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũthingatithia mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia wonjoria honge-inĩ ngũrani. Rais amekuamua uchumi wetu wa Kenya. Ameweza kupanga mipango ya kuamua uchumi na kuweza kupata pesa ili ambao imeenda kwa constituency zote katika taifa letu la Kenya ya kuamua zile barabara zilikuwa zimekwama. Tunajua kuna barabara kutoka hapa kwa Mheshimiwa Kaleke inaitwa Chogoria Wero Road 27 kilometers, Keria Kadwana Road 25 kilometers ambazo contractors wako katika site. Na mnasema ile mbio na bidii ambao wanaendelea nayo si ile ambao
ambao mngetaka. Mimi kama waziri taongea na waziri mwenzangu wa mambo ya barabara, nimwambie jameni, lazima wale ambao wamepewa hiyo kazi watie bidii ili kazi ambao wanafanya ionekane. Vile vile tunajua kuna hii barabara inaenda Chogoria campus ya Chuka University 9 kilometers. Lazima tuwasukume tuhakikishe kwamba inaendelea vizuri. Vile vile tunajua kuna sewerage project ambayo inaendelea hapa Chogoria iweze kumalizika na kila mtu asikie jameni, serikali inashikilia maneno sawa. Tuendelee kuombea rais na serikali yake. Ja bũrũri thirikari ya kĩmbirarũ bũrũri-inĩ wa Sudan rĩu nĩ ĩcokete mũciĩ-inĩ mũnene wa Khartoum thutha wa mbara gũkorwo ĩcacĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Prime Minister wa Sudan Hamir Idris aroiga thirikari nĩ kwambĩka rĩu mĩhang'o ya kũheana motungata kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũciĩ-inĩ ũcio mũnene. Maabitha thirikari ĩyo makoretwo mathamĩire mũciĩ-inĩ wa Port ũrĩa ũrĩ irathĩro rĩa bũrũri ũcio thutha wa mbara kwĩhĩrĩria mbirarũ icio ciamũrithirio nĩ arũi a gĩkundi kĩregani kĩa RSF thutha wa mbara ya ene kwa ene gũtuthũka gatagatĩ ka mĩena erĩ mwaka-inĩ wa 2023. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, andũ matanyihĩire milioni 5 nĩ mahamũrithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na mbara ĩyo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa thogore-inĩ na Jathani Kamau nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mane moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ wandĩkithirie gũkũra kwa rũhonge rwa ũrĩmi gatagatĩ ka mweri wa 7 na wa 9 mwaka mũhĩtũku. No na ũkĩrĩrwo ũguo gĩkĩro kĩa indo iria ciendagio nja wa bũrũri nĩ irakorirwo igĩcoka thĩ. Ũrĩmi wa iria nĩ wambatĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 9.7 harĩ igana. Magetha ma mahũa marongereka na gĩcunjĩ kĩa 36.2 harĩ igana. No wendia wa kahũa, nyeni na matunda nja wa bũrũri nĩ ũrakorirwo ũgĩcoka thĩ. Wendia wa kahũa ũracokire thĩ kuma tani 17,700 nginya tani 8,300. Nyeni kuma tani 20,000 nginya tani 16,000. Ona wendia wa cukari ũragũire na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana, naguo cai ũragwo na gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana. Nĩ ũndũ tũthũrĩte ciũria ũhoti wa magetha maya ma gũkũ bũrũri-inĩ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Arutwo 300 kuma famĩlĩ itarĩ na ũhoti wa mbeca nĩ magunĩkĩte na mũbango wa kũingĩra grade 10 na gũthomithio nĩ Family Group Foundation rungu rwa bengi ya family. Arutwo acio kuma kaunti 25 mekũrũgamĩrĩrwo kũrĩhĩrwo mbeca cia tuition, wa gũkoma, uniform, mabataro marĩa mangĩ marenda, oro hamwe na kũheo motaro ma gĩthomo na mũtũrĩre wao wa rũciũ thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 3 megũkorwo magĩthoma gĩthomo gĩa senior secondary rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Arutwo aya nĩo a mbere kuunĩka na mũbango ũyũ rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE rungu rwa bengi ya family. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo ministry-inĩ yo Ndagĩtarĩ Elias Abdi Jilao augĩte ikinya rĩa bengi no nĩ rĩrateithia thirikari gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Njau augĩte kuma mũbango ũyũ wambĩrĩrie ũteithĩtie arutwo 3,000 kuma guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 80 makoretwo makĩingĩra university na gũcoka kwandĩkwo mawĩra. The bank has provided a strategic support, governance, collaboration and capacity building, ensuring that the foundation operates sustainably and delivers measurable impact. This is a worthwhile investment in our country's future. So when we look at you, we look at the future of our country, and the future of our country is well bestowed in your hands. Na macira moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Uri andũ
andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning, nĩ mitambo ya Inoro FM rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 12 na ũrĩa ũrenda nĩguo tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ gĩthomo na no ndĩrona SMS kwa ũingĩ mũno tũmenye ũrĩa mathukuru maitũ marakorirwo magĩka na nĩgetha tũgakorwo tũkĩũria hihi rĩ watwara mwana kũu gũkorwo kwagĩrĩirwo kana kũrorete gũkorwo kũhana atĩa. We wanjũria ũhoro wa Kagwe Girls, Precious Blood Kagwe Girls ĩno ĩkoragwo harĩa mwena wa Gĩthũngũri kana ĩrĩra rikana ĩrĩ Gĩthũngũri. Kagwe Girls ĩrarĩ na 6.912 na Kagwe mĩaka yarĩ ho kũrĩ hĩndĩ Kagwe yarĩ igũrũ mũno rĩu ĩrarĩ na 6.912 ĩrarĩ na A1 ndũgamu A-6 na B+7. Ĩyo nĩ Precious Blood Kagwe Girls. We wanjũria ũhoro wa Matunguru ĩrarĩ na 8.13 Kagwe ĩrarĩ na 6.9 Matunguru 8.1 A1 A-15 B+36. We wanjũria ũhoro wa Jojo Girls na Jojo nĩ gakoretwo gakĩgeria mũno nĩ gathukuru kairĩtu gatheru wega mũno. Jojo Girls ĩrarĩ na 8.616 ĩrarĩ na A plain 1 A-19 B+60. Ndĩraigua B+60. Jojo Girls nĩ thukuru harĩa mwena wa ndĩrĩ haraihu mũno na Nyahururu no ndĩrehoka ĩtaragwo kana ĩ Laikipia. Meru School ĩrarĩ na 9.978 we wanjũria nĩ ĩrarĩ na A plain 69. Meru School ĩrarĩ na A plain 69 nayo A-136. Rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ ũramenya kũrĩa ũngĩenda gũtwara mwana kana kĩndũ ta kĩu nĩ ũrakĩigua. Thukuru ĩngĩ ĩrageretie in terms of A's nĩ thukuru ĩtagwo Maseno School. Maseno School ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo, ĩrĩ hakuhĩ mũno mũhaka-inĩ wa Gĩthumo na Vihiga harĩa Maseno, itũra-inĩ rĩa Maseno. Ĩrarĩ na 9.83 na ĩrarĩ na A plain ĩngĩ 89. Nĩ ũiguire thukuru ĩgwĩtwo Marada 101, Mang'u 92, rĩu ĩno ĩrarĩ na 89 no Alliance nĩwe ĩrarĩ na 128. Thukuru ĩgwĩtwo St. Anne's Rioki. St. Anne's Rioki nĩ ndona no ũrathiĩ na mbere na gũkĩnjũria. St. Anne's Rioki ĩrarĩ na St. Anne's Rioki ĩrarĩ na 7.717. St. Anne's Rioki ĩrarĩ na 7.717. Ndĩrarĩ na A plain ĩrarĩ na A-6 na B+31. Rioki nĩweyo. Rĩu rĩ ndenda ũthi na mbere na kũnjũria ũthi na mbere ũkĩnyandĩkagĩra nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ na mbere tũgĩkĩaragia ndeto ĩno ĩgiĩ gĩthomo. Rĩngĩ wĩna mwana grade 6, 7, 8 na rĩngĩ hihi onongorwo ti hau nĩ ũramũtwara ũmũthĩ ta rĩu kũrĩa Mang'u ndĩramenyithio kũu andũ nĩ aingĩ biũ nĩ makinyire gatene
ngamenyithio mathukuru mangĩ na no njĩre ũrĩa kũrathi kũringana na kũrĩa ũrĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ndĩna ciringi $500,000. By the way, ũngĩkorwo hihi ta rĩu ũmũthĩ Ngai no agũteithie, tondũ haha hagoka Ngai na itemi rĩaku, Ngai no agũteithie wambe wamũkĩre $500,000, wakamũira maũndũ mamenyekete nĩ atĩa no ũrathiĩ. Oya thimũ yaku rĩu tũraria nawe arĩ thaa 2:15 ũhinye *236*2#. Hinya ga kũhũra. Harĩa ũgũcokia kĩũria kĩa mbere, wĩkĩrĩre pini nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. *236*2#. Hinya ga kũhũra. Harĩa ũgũcokia kĩũria kĩa mbere, wĩkĩre pini, ũingĩre thĩinĩ wa draw. Rĩu ũmenye twatigaria kĩndũ 5:30. By the way, nĩ 5:30 tondũ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩguo niĩ ngũkorwo ngĩta mũhotani, na mũhotani ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Good. *236*2#. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rũthaka mũno, rwĩtagwo Cikũ Kanini, na rũkinyĩrie atumia othe, ona athuri arĩa marĩ kĩũndũ kĩho gĩtarĩ kĩega kĩa ũiru wa ciana iringĩ, nĩ makinyĩrwo nĩ ndeto ĩno. Yes, harĩ mũndũ wanjũria thukuru wĩtagwo Mobi Girls. Mobi Girls nĩ ngũkũhe maumĩrĩra mao ndĩ namo, makamahoha nĩmo itarĩ namo. By the way, ũngĩkorwo wĩna makamahoha menyithio ro rĩu, no Mobi ndĩ namo na Mũrang'a, na nĩndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo CS nĩ mũhe ũramenyithia. CS wa gĩthomo nĩ arenda kũmenya ũrĩa gĩthomo kĩrathi na mbere gĩkĩoyanagwo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũmũthĩ arĩ mwena wa Mũrang'a, nĩ agũthiĩ kũrĩa thukuru wĩtagwo Kĩmorori. Kĩmorori, wona uma Kĩmorori nĩ agũthiĩ Kamahoha Girls, na Kamahoha nĩ thukuru mwega by the way, na nĩ ndĩrenda kũmenya results yao tondũ is one of the best. In fact, Kamahoha ndĩrecia nĩ ĩmwe ya iria njega mũno cia airĩtu thĩinĩ wa Mũrang'a. Nĩ agũcoka athiĩ Mũmbi na athiĩ Mũrang'a haĩ kũrora ũrĩa kũroyanwo. Na arĩkorwo nĩ tũgacemania nake ndĩmũrie, inyuĩ-rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũthigithanie mĩoyanĩre ũguo? Nĩkĩ kĩngĩtũma mwagĩre mwana gĩtĩo? Ta rĩu niĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Airĩtu erĩ, ũmwe ararĩ na A-, no, ararĩ na 71, nake ũrĩa ũngĩ 71, na rĩu tũraria thaa ici erĩ, mũndũ ũrarĩ na 71 agetwo na gũkũ Mahuti-inĩ, na gũkũ Tharaka-Nithi, ũngĩoretwo na gũkũ thukuru ĩngĩ haha oya Mahuti-inĩ na arĩ na 71. Rĩu ta rĩu ũcio akwĩra mũrũ wa nyina thoma ũgeka atĩa? Atĩ thoma wanyita 71 ũgathiĩ kũ? Na wetĩtwo Mahuti-inĩ. Na ngarigwo kana hii nĩ thukuru imwe mũrendaga gwethera aciari tondũ ciana. Tondũ ta rĩu acio marathiĩ private. Ona nĩ njũĩ ũmũthĩ no ngane akinyu marathiĩ thukuru private. Kana nĩguo mũrendaga gwĩka? No nĩ njiguire Matiang'i akĩandresi ndeto ĩyo na akauga nĩ ndeto njega mũno. No ngorwo harĩ mũndũ tũgũtũra tũhete gĩtĩo nĩ Matiang'i. Mũthuri ũgwĩtwo Gachagua nake nĩ ararĩtie ũhoro oro ũyũ, kaĩ gũtangĩoywo meriti. Wona ngorwo nĩwe wĩ mbere raini-inĩ bengi-rĩ, ndũcabwo ũrĩ wa mbere. Gĩthomo-inĩ kwagaga gũthiĩ ũguo nĩkĩ? Cikũ Kanini nĩ ruo rũrũ. Ũngĩkorwo kwanja ũrĩ mũtumia, kũrĩ atumia me ũiru mũno, na haha rũra address mũtumia ũmwe wĩna ũiru mũno mũno mũno, akageria kũroga mwana akeroga. Na rĩu-rĩ, no ndĩrakũririkania *236*2#. Tata wage koya nĩguo watereragia
cia cukuru akoreire theru na indo iria tũrarereire hwaĩ ikumu tuone ica-inĩ wĩrore nacio kana ihane mwaka mwe. Waigua kwari gicanjama kuria itura-ini ria Mathaithi ni mutumia gukorwo na wiru no ni waigua erogire we mwenyewe handu ha kuroga cia uria kwendaga handu ha kuroga ciku kanini akiroga ciake. Hau niho ingiuga nawe ungienda kuroga wene kaboroge waku na ari korwo niguo kungithie tondu imagine ukihe mwana wene thumu umurage na ni uru muno gutesa mwana especially angigakorwo ndari na nyina. Ni wega ngumenyithie ringi ni urenda gucera handu mwako utonga hiyo urenda guthie kuria Masai Mara, yes no nga hiyo urenda guthie kuria South Africa tari mweri wa kana nigo hakorwo na kiungano kia uhoro wa mburi cia ndomba ni kuria bururi-ini wa South Africa tonga ni urenda guthie ndukebangire rugendo tondu wathie South Africa matihuthagira mbia ta citu cia Kenya, mahuthagira mbia cietagwo randi. Riu randi wahota kurigwo ni ateithiaga bangirwo ni andu aria moe rugendo. Mwaka uyu wahota kuga ati ungigathira ni uguthi kuria mwena wa Dubai, na by the way ungigathi Dubai ngira nyumba itagwo Burj Khalifa. Ino niyo nyumba iria ndaihu muno thiini wa thi, na kuu wahota guthie mundu athia akaingira thiini wa floor either 123 148 kana 154. Ungiuga ni 123 iyo niwe irihagio raithi muno, ni iri raini nene muno. Wahota guthie wikore ugutinda hau warite raini ndwaranirie na andu ariao aria mangikubangira rugendo na metagwo View Travel. Namba yao
nĩ 0703254254 0703254254. Reke ngũhe ũhoro harĩa thĩ ĩrorete. Thĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu tũtigũcoka kũgũra indo nduka-inĩ oro ũguo. Mũndũ arĩikaraga thĩ akagũra indo arĩ o hake mũciĩ, agũra indo arĩ o hake mũciĩ, akarĩha, na wona arĩha agakorwo nĩ areherwo nginya mũciĩ. Ĩno nĩyo ĩtagwo Citizen Duka. Rĩu thiĩ rũrenda-inĩ harĩa hetagwo View Sasa, o download app ya Citizen Duka nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra indo icio. Na rĩngĩ by the way rĩ, tonga wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari nĩwe wĩtagwo civil servant, na nĩ ũkoragwo ũrĩ harĩa harĩ thĩinĩ wa payroll ya civil service. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo horĩ, na nĩ mweri 12 mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wahota gũkora December nĩ ĩragũkire ũgarie na ndũrĩ na kanyamũ, kana ndũikaire wega ona ngoro wĩna kĩndũ ndũngĩgana mũno uge atĩ nĩ ũikaire wega. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, oya thimũ yaku ũhinye *531#. Weka ũguo, rũmĩrĩra mĩtaratara, nĩ ũkũheo ngombo ĩgũkinya nginya ciringi 20,000, na yakinya 20,000 nĩ ũkũrĩha hihi ũngĩkorwo wĩ nacio mbere ya mũico wa mweri ũyũ, na hangĩkorwo hihi ndũkinyĩte hau nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩa na mweke wa kana wa kũrengwo mũico wa mweri ũyũ. Nĩ hĩndĩ nderwo ciana irathiĩ thukuru, nĩ ngwĩrire wakwa tũkũrire nake thaa 10 agĩkinya kũrĩa Mang'u akora arĩ namba 200 me kĩndũ. Gĩtugĩ nĩ ndakwĩra harĩ mũndũ nake ũkinyire ekora arĩ namba 140. Rĩu ndĩreciria ũngĩthima mathukuru maingĩ nĩguo gũkĩhana. Ona nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Mũhĩa wa Maina aranjĩra mũndũ ũgwĩtwo CS wa gĩthomo nĩ agũkorwo akĩũrũra gũkũ mwena wa Mũrang'a, nĩgetha kũrora ciana ũrĩa iradimĩtwo. Thukuru ũrĩa wa mbere akũingĩra nĩ Kĩmorori, aingĩra Kĩmorori wĩ harĩa mwena ũrĩa hakuhĩ na Sabasaba Kĩmorori, nĩ agũcoka aringi ũguo athi harĩa Kamahoha, thukuru wa Kamahoha Girls. Kuma hau nĩ agũcoka aingĩre kũrĩa mwena wa Mũrang'a Town, na aingĩra Mũrang'a Town agũthiĩ thukuru igĩrĩ, nĩ akũingĩra Mũmbi acoke athi Mũrang'a High akĩone form grade 10 kũroyo watea. No waigua kwanjia harĩa Sabasaba aingĩre thukuru wa Kĩmorori, auma Kĩmorori arĩ oro kũu Sabasaba athiĩ oro kũu Kamahoha, acoke athi taũni ya Mũrang'a, aikũrũke harĩa Mũmbi, acoke ambate harĩa Hagathoreki athiĩ Mũrang'a High. Rĩu rĩ, nĩ tũkwaria na mũthuri ũgwĩtwo Benjamin thutha wa ndagĩka nini, no reke nyambe ngũhe maumĩrĩra kũringana na ũrĩa ũranjũria na ndagĩka na ihenya. Tũcoke twaranĩrie na Mũhĩa wa Maina tũhe mohoro, rĩu tũcoke twaranĩrie na Benjamin anjĩre arona kũroya nũ atĩa na thirikari ĩno ĩratũtwara atĩa. Ningĩ no agũkĩnjĩra tondũ nĩ mwandĩki wa mohoro, president nĩ arekire wega mũno mũno mũthenya wa ira, na tũmũcokagĩrie ngatho mũno. Dr. Ruto nĩ araugire we ndarĩ hĩndĩ agatiga gĩcigo kĩa Mount Kenya, ndangĩtĩkĩra gũgagĩtiga arĩ kũrĩa mwena wa Karĩki Othaya. Macio Benjamin nĩ aũkĩhutia. No reke ngũmenyithie ũhoro wa thukuru wĩtagwo Nairobi School. We wanjũria, Nairobi School ĩrarĩ na mini ya 9.53, A plain nĩ 42, A minus 139. Ĩyo nĩ Nairobi School. Kenya High School, Kenya High School, kenjuge nĩ gwetagĩrĩra maumĩrĩra mega gũkĩra macio. No Kenya High School ĩrarĩ na A plain 34 na A minus 125. Kenya High School niĩ nĩ thomithĩirie mwana kuo hĩndĩ ya principal etagwo Madam Muratia. Nĩ ngũmũririkana ngathire Australia gũtuĩka kĩndũ hau, education attaché. Nĩ atwĩraga as long as yarĩ kũu thukuru yake gũtirĩ thukuru ĩkamĩcinda, nĩguo atwĩraga, and that was true. Rĩu Kenya High ĩkĩrĩ na A minus, A plain 34 na A minus 125. Ministerial score yayo nĩ 9.8. Ndarora thukuru ya Alliance Girls mbere ya Kenya High, na tũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga. Alliance Girls ĩna 10.06. Ũngĩrora Alliance Girls ĩna A plain 58, nayo Kenya High 34. Rĩu gũkĩhana ũguo. Moi Girls Eldoret ĩna A 33, nayo Kenya High School 34. Rĩu gũkĩhana ũguo, na ngakiuga maũndũ matikũkĩũrio, tondũ tarĩu Mang'u ĩna 92, Kenya High 34, na ciatwaranaga ũguo hau mbere, no ngũkĩhoka maũndũ no mega. Ona Kipsigis Girls, mũndũ ũĩ Kipsigis Girls
ina A Plain 39, Kenya High School 34. Mary Hill Girls ina A Plain 64, Kenya High School 34. Kagumo High School ina A Plain 75, Kenya High School 34. Nanyuki High School ina A Plain 55, Kenya High School 34. Muranga High School ina A Plain 88, Kenya High School 34. Na githe ti wega tugagithie tugikiroraga oguo riu ndenda twaria na Benjamin maumirira maya tuguthie namo o nginya riria irikorwo ikihanda thainya gutiri thukuru ukunjuria ndimitige ta nyandikira SMS yaku kugerera 22989 unjire urenda kumenya maumirira ma thukuru iriku nawe ungikorwo hari maumirira we namo ndirenda woe thimu yaku wambio save na beno niyo ya Inoro no mite Inoro ni 0722200720 0722200720 wona weka oguo ucoke riu uhure mbica result undumire uyu nake riu niwe muhia wa Maina nigetha mbia tumenyithie mohoro kuringana uria marathie na mbere arathie na mbere na kumahaririria na uria marathie na mbere na guka kuma hau tuthie tukimurikaga uhoro wigie githomo na ni wega ngwire ndina mbeca ciaku na ni ciringi nuthu milioni ici tiragayania andu eri ati nyambe neane 100,000 kana 100,000 ni mundu mwari wika kioe thimu yaku na wire Ngai arathime igana riaku na kurathime ugicokia kiuria kia Inoro na no turenda kumenya nawe uri otui hau niho kuingira star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hinyaga kuhura maya mangitigira Ngai. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arutwo makĩria ma milioni 130 arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩerũ gĩa CBE ũmũthĩ nĩguo maraingĩra giredi ya 10. Icera rĩa mũgathe William Ruto kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware kũingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ na maabitha a NYS nĩ mambĩrĩirie gũthengia gĩko thoko-inĩ ya Mũthurwa gũkũ Nairobi thutha wa onjoria gũkorwo matiganĩirio nĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 27 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, ndirenda udumire maumirira makamahoha kugerera 0722200720 na maumirira makahuhia mahana to ukahuhia nirageretie na nirionania riu nianjia kwambata biu irae na 7.91 kahuhia irae na 7.91 irae na A plain 1 A minus 32 na B plus 50. Kahuhia ni 7.91 ungikora atwara mwana waku kahuhia thaa ici turaria nawe riu nionania ni yathie na njira iria yagereire 7.91 ni thukuru ingirwo ni irageretie. Benjamin Wangari ndia kugeithia ndagirika muno oi yes mundu iha uranjira ati niera Safaricom nganire toko ukigwetete na ugagugeithie muno ati niera Safaricom ndumirwo kindu gwiciria thiguko yaku ri njega ni wega muno riu ri no tukwaria turaria muno cia githomo na ona tukiaragia nawe no nguthie na mbere na gucirunga tondu ciina bata muno kuringana uria andu marathi manjuritie ona niguo wega muno riu ri thirikari gugiuka mundu wetagwo Matiang'i Matiang'i akiuga kindu Fred Okengo Matiang'i akiuga kindu kiria oiwe ni merit and choice na ikigwa muno hindi yo gwire ni merit and choice iri kwari mwaka wa 2016 kenio gya 2015 nigetha andu maingire form 1 2016
mundu ongorwo ta riu thukuru ira maindo tathomagira metitwo maria iritu anana Kenya High tondu wona wakinyia 400 thukuru iro thurite ya mbere niyo gwitwo gutire mundu waririe na iundu ici irario itire ho kuroka andu angi marauma na formula kuratwika atiriri ni mukoretwo inyue muhetwo devolution miaka 10 na kindu na mukamenya thina wanyu ni thukuru no mutiakire no muragirwo ringi ati mundu wina A Kiambu ri kana wina 70 Kiambu kana 69 ri ni mugo ndangitwo Kenya High kana Alliance kana Limuru Girls no mundu wina 40 kindu na guko Marusabit ri ni muhituku no etwo kuo wende twe uramiona atia wambere ni njugaga wa mwegata wa muru mwana wothe uhitukite ri yes ni agirire kuona thukuru bururi-ini wa Kenya mwana wothe uhitukite tukirumirira merit yes kana ni ume Marsabit kana ni ume gwito Dimu Farm yes ni agirire gwitwo kuria agire gwitwo to githomo ri yes tweragwo tugithoma nikio bunguro kiigananagia gitonga na muthini niguo na hindi ya Matiang'i ri nikuo hindi ya gacukuru karia kanini kande yes na hindi ya Matiang'i na hindi ya Magoha gathukuru kande karutaga andu magathoma magatuika ni marathomire ngia ukoro cukuru ciao itire na equipment ira ciagirire niguo no ningi tutingiega kuga atiriri Rigathi wa Gachagua ri kindu kiria kaga ni kwanirira no aragia ma ni kwanirira hatiri ndungi noguo niguo ombitwo uguo ndungi mugiria kwaria hindi araririo horo wa kundu kumwe gukorwo kuri na atongoria kumo miaka ya twagire wiyathi kumo miaka yo koragwo na atongoria cio makoragwo kuori na mana korwo kuori matire mecirio horo wa githomo na gwikirira githomo no nginyagia tuge uguo tondu tariu he PS wa githomo wa tene ogwitwo Ole Kiapi yes aroigiria atiriri thiini wa Twitter yake niguo niki kingigiria atongoria mamenye ati githomo ni kirabatarania cukuru iria ire kuria mariri cithondekwo wega na ciagirire makiria ciganane na thukuru iria ingi niguo atongoria acio o ndumwe na thirikari ya bururi wa Kenya ri mwana uyu ni wa Kenya mucwe yes na mwana uyu niwe rucio rwa bururi uyu tungiega kuhariria mwana uyu muthenya wa umuthiri tugekora hatikaini he mundu umwe wanjiraga ite kurika ningia mugweta rito to nirenda kumukuoti wegai augire atiriri ndungihota gutonga itura ria thini acha ni onawe ni uguthina tondu ndungitwika gwaku kuriagwo nyama nao matiriaga na nio makurigiceirie ni mekugira uguo no nginyagia mukure hamwe nake Ahmed Nasir wakiri munene muno yes aroiga atiriri Gachagua ri ni eragwo muno ni endete horo wa tribalism ukabirai no heka undu agweta kama aroiga ciana cia rugongo rwa bururi ri iciagaga mathukuru tondu atongoria cio ri meciragio riao mangiuma matura mao maikarage Nairobi aroigire ona ma MCA maikaraga Nairobi na ciana ciao ithomagira Nairobi itithomaga na kwao uguo matiano na gitumi gia gukuria kwao ni ihinda Rigathi ni aratuteithirana na kayu kanene ni ihinda twire atongoria atiriri karinywe arinywe mutaheagwo mbeca ta iria iheagwo Ndindi Nyoro wa Kiharu itondu mwana ni endaga environment mucwe mwana wa Alliance agitwarwo thukuru etari na facilities ndangihituka niguo uguo ri mundu gwitwo mubunge wa Kiharu ri ni atuonetie atiriri ni urabatara kubanga ti mabesha maingi urabatara kubanga na ndukabange wika tondu tiwe njahe kiumbirire kiomenyo uikare na nduthi aitura riaku mubange mwagirithie mathukuru maria meho umuthi uthukuru cia day kuria Kiharu ri ni thukuru ithondeketwo wega na Ndindi aikaraga thi na arutani anene makabanga mwana ucio athome na ni augire kiugo kuri ciana ciumaga na kuria njai igathie kuo tondu kurihagwo ki ngiri imwe akoiga atiriri wendara makai murutani ni wawe kana kwina nabathi ingiiganira uguo
atongoria na thirikari yothe ya Kenya tondu na gatiba ri ni yugite githomo kia muthingi kiria gikuma grade 1 kuma OPP whatever ginyagia grade 12 ri ni kia muthingi gatiba ni heanite guarantee ati ciana ni kihoto kuheo githomo kiu tatiga hari fukuri hari muthuri wetagwo Ahmed Isaac Hassan uyu wari chairman wa IBC ni hari fukuri rathoma ria kena ni hindi ndira rianjiriirie aretagwo referee of a dirty agri game ndiraiguire andikite akiuga atiriri we athomagira thukuru wetagwo Bura Boarding Primary School na thukuru ino ya supportetwo ni government na World Bank niyo mameandikite na igirite kuo 1983 ni miaka kahi nona ni 1983 koguo hindi yo World Bank niyo yatiriri kuria Garissa ri tondu andu ni akurura ri kindu kiria kwina thina muno nakio ni thukuru na makira neka makira nigetha magithama ri mwana akorwo no arathoma ona arauga ati ni athamaga in fact ukithoma ibuku riu na ni ngurithoma na njoke ngunengere ni ngwenda kurithoma ni hari maundu ndironire mangikumakia muno tondu ng'ombe no ihote kumenya ati hari muruthi hakuhi na hena danger na ringi muruthi ucio uri ukathutha mathaa mana niguo augaga no Kenya bendige hau tondu we araugaga atiriri ni akenaga muno tondu ciana ciothe iria cia kurura hindi ya thukuru magaikio thukuru boarding riu ungikwa World Bank 1983 ni yamenyaga oguo ri na devolution ni twina miaka ino ri na imatingire na thukuru imwe ona ithu tungiriragiria guthie na twari uhoro wa riri tukeri uhoro wa tongoria ri hari undu nyendaga kugweta mwarimu ati muikia wa kura ri niwe thina wa mbere muikia wa kura niwe thina uria munene muno bũrũri-inĩ uyu tondu ndaroraga riri mundu uyu turenda kuheo tongoria ri angitwikira atia na mucwe mutigakorwo na mutongoria ati mutongoria ucio we orona haha na henake no ho arona mutongoria ni aguthukaga kabere nigetha one atiriri ni ngwenda kumutwara na ndauga tari kioneki kia William ya gutwana gututora Singapore ni anyururia tu mundu ukwenda kumunyururia no kungikinya kioneki kiu to ni githaka ni gikinyanire ri na gitikinyanaga na muthenya omwe ri kiu ni kioneki kia mutongoria mwega tondu mathukuru maya ni njuragia atiriri tuturite tuhataniriirie mathukuru 21 mari 21 maria manene tuhataniriirie ku ona mari 18 ati mwana wothe bururi mugima Alliance Girls iredwo ni ciana 10,000 na nero ya ciana 500 ni tondu waki ni tondu cukuru icio ri cina facility cina maundu maria mothe magiriire no ri mungi thengia gukorwo cukuru icio iri 18 icihetwo hoti ucio wothe ri nginya gathukuru ka haitu haria gatari na kindu ona ciana hihi ithomaga giti kihana ta gikugonyoka ri na aria mathomagira turukana kamuti-ini ri marendwa meke kigeranio giki ucio ni urimu no riu ri uria wi haria ndeke tuge ringi ni magitigitwo thutha no devolution ni agirirwo ni address maundu macio na ni miaka makiria ya 13 yes ni 13 na makiria ma 13 ri andu makiheo bilioni cigukinya 7 ri kana bilioni 10 to taturukana matiri digushan maheo thi wa bilioni in fact nyamu yo urauga ya Ahmed ri ndaiguite akiuga Northeastern yo yenyewe kihinda-ini kiu ni 1.3 trillion na 1.3 trillion ri ni fati andu acio aitura riu ri acio maikaraga kuu ri maigue na mone angikorwo matiraigua na makona ri ni kuonania ungumania uria witu uturite miakire yothe ndamathie no ri mundu ni mungumania na maugumania niki ni tondu riri gutire iherithia ririruo bururi-ini uyu na ndreciria nginya Uganda ri hii budget yao yahota gukorwo mbeca cia Kenya ni ta icio 1.3 trillion akiriguo itura rimwe no manye ti densely populated koguo in fact na by the way beo jethe de kuona nginya ma video makiuga mundu uri uraririe nigacagua na in fact tiga no politician na arakomitwo ni ateti nginya akenda gucoka thi
niĩ ingĩra Gachagua ũguo aragia arie mũndũ ũrĩa kũmũkua amũkue tondũ ndereti ĩno nĩ ya bata rita rĩrĩ kũrĩ ithuĩ a Kenya na kũrĩ atongoria arĩa tũthuraga nĩgetha twĩcũranie tũreka atĩa tũrabanga rũicio rwitũ atĩa mushwe ndũĩkorwo aciari aitũ matiatũthomithirie ni nawe tũtingĩrĩ haha nĩ ũhoro wa ma tũtingĩrĩ haha na ndĩraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Mugambi agĩkwĩra atĩrĩrĩ kaingĩ na mũrerana atĩ kaingĩ mũndũ kĩrĩa athomete rĩ tikio kaingĩ ekaga nĩ twanagĩa na in fact na andũ arĩa mathomaga kĩndũ agagĩka nĩ andũ anini mũno ĩndĩ nĩ mũthingi mwega wa gũkũrũgamia kũhota gwĩka maũndũ na muonere waku wa maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩkĩo no ume haha ũthiĩ bũrũri-inĩ wa Sweden na wĩtũrie nĩ ũndũ wa gĩthomo ũguo no nginyagia tũcenjie muonere witũ wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ makĩria rĩrĩa tũrathurana nĩ ũguo rĩu nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka ĩngĩ na Benjamin Wangarĩ rwĩmbo rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ itugĩ na nĩ wega nĩ ũndũ waku we tũrathi na mbere tũkĩranaga Fariso we wanjũria Fariso High School ĩno ĩrĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ national ĩrarĩ na A plain 7 na A minus 73 ministerial score 8.89 ministerial score nĩ 8.89 St. Joseph Gĩthũngũri we wanjũria ĩrarĩ na 7.2 ĩrarĩ na A minus 11 A plain B plus nacio irarĩ 34 ndiyo nĩkĩgetũma mũndũ ũmwe anjũrie thukuru ĩtagwo Kisii School nĩ national ĩrarĩ na A plain 22 na A minus 93 kuonania ĩrarĩ na ministerial score ya 8.57 Kabare Girls ĩkũrĩa Kirinyaga we ũroria nĩ wega ngwĩre ĩrarĩ na 8.9 A plain nĩ 7 A minus nĩ 40 Biruri ndĩkũrio nĩ andũ aingĩ mũno na Biruri ĩrarĩ na 7.89 A plain 6 A minus 17 na nĩ wega mũno we wanjũria Iku Boys ĩrĩ Tharaka Nithi na ndĩreci ĩno nĩwe ĩkoragwo ĩrĩ thukuru ya igũrũ mũno kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na ĩrarĩ na 9.18 ĩno nĩ thukuru ya igũrũ mũno ĩrarĩ na A plain 7 na A minus 37 B plus 93 rĩu hau nĩ ndakĩnyita nĩ ũĩ we wanjũria Rundiani Girls ĩrarĩ na 6.85 na nĩwe ĩrageretie in fact thukuru cia marika ma Rundiani Girls ngwĩcia nĩ ĩmwe ya iria ci njega mũno ĩrarĩ na A minus 7 na B plus 23 nĩ thukuru ĩrĩkũ ũrenda kũmenya maumĩrĩra ndũmĩra kũgerera 22989 ũnjũrie kĩũria 22989 wanjũria kĩũria nĩ ngũkorwo ngĩcokia Utumishi Academy we ũroria nĩ ĩrekĩte wega mũno ĩrarĩ na 9.43 A plain 6 nacio A minus 71 iyo nĩyo Utumishi Academy Starehe Boys 9.4 Starehe Boys 9.97 ino nĩ thukuru ĩrageretie mũno 9.97 A plain 34 A minus 99 hiyo natwara mwana waku kũ nĩ kũngĩenda kũmenya we ũranjũria Nakuru High ino nĩ thukuru ya imwana 8.55 A plain 13 A minus 44 atongoria nĩ inyuĩ itugĩ rwĩmbo rwega mũno twambe tũrũigue hanini tũgĩcokereria na Benjamin Wangarĩ no ũndũ wa mwanya no ũndũ ingĩenda ũnyite nĩ atĩ ndĩna mbia ciaku ciringi nuthu mirioni na ici ndiragayania nĩ mũndũ ũmwe na ndĩretanĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ndeteire mũtumia ũmwe Saturday kũrĩa Kahawa West mũtumia warĩrire mũno ndĩrathiĩ ndĩramũkora ira aranjĩra maũndũ marĩa agereire nĩ maritũ na in fact budget yake ĩrarĩ ya mirioni 1 kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ very amazing ũcio nĩ mũtumia ũngĩkũhoera na mahoya maingĩrane aranjĩra nĩ arahoete ngaira mirioni ĩkorwo ĩrĩ yake Saturday kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩrandicire mũno ngeria na mũtumia ũngĩ ũrarĩ hau mwerũ nĩ neighbor yake harĩa Kahawa Sukari aranjĩra we ona areciragia nĩ mbeca cia rũhuho
ngiaria na ciana ciake nacio gutiri uretikia riu maretikirie mona bia ciho na nyina ni umwe wa ahotani. Riu ri kioe thimu yaku urathi haria hari thimu yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona weka uguo umenye maundu maku ni moka wega ongoro niwe wina munyaka star 236 star 2 hash atongoria. Atongoria ni mituge na gwa moinge ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ni mwaiguithania moinge twake Kenya ciana icitura ciaracio ni mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire tiga gwitwa kimenyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe. Ngai akiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihungure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangunduka na ngwatie. Atongoria ni inyuĩ itugi muthenya wa ira. President Dr. William Ruto ararĩ kũrĩa Kariki na Kariki ĩrĩ ũthaya, in fact ndĩraihanĩrĩirie mũno na mũhaka wa ũthaya na Mũrang'a, na kũu nĩ kwarerire a Kenya na nĩ wega mũno andũ a kĩrĩma atĩ ndakamatiganĩria na arakĩmera ũtungata nĩ akũmane ũtungata wĩ wothe. Na Benjamin ndĩrageria gwĩciria hihi ndiũka nĩ ndĩrahĩtia hĩndĩ ĩyo president araugaga ũguo kuma harĩa ararĩ ngari ciake ingĩkorwo ũguo itingĩnina ndagĩka 5 wamũira ikinyĩte thibitarĩ ya ũthaya. Thibitarĩ ya ũthaya ndĩrĩ lift. Ndũĩ thibitarĩ ti ta gũkũ kũrĩ lift harĩa mũndũ rĩngĩ akua arĩ wodi aikũrũkagĩrio na kĩ ĩyo mũicamanagia na mũndũ akuĩte agĩikũrũkio kũrĩa kĩrĩa-inĩ gathĩ-inĩ tiga gathĩ-inĩ manyamũ macio mangĩ makoragwo gathĩ-inĩ tiga ndũĩ harĩ ngathĩ cia kwambata stairs na nyamũ icio ingĩ. Nyamũ ĩyo thibitarĩ ya ũthaya Mwai Kibaki nĩwaigua ndĩarĩkire tondũ nginya lift ndĩakorirwo yekĩrwo. Harĩ mũndũ wathiaga kuo dialysis macini iria ciarĩ kuo anga ciarĩ 4 igĩtigara 2 rĩu makĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kuo tondũ icio no cia andũ arĩa mekuo thĩinĩ mũndũ wa kuma na nja ndangĩgomana nacio. Na hĩndĩ ĩyo rĩu arauga ũguo atĩ president arauga ũguo harĩ mũtongoria na ndangĩmwĩrire atĩrĩrĩ andũ aya mahota gũkauga andũ athondekire thibitarĩ ĩno. President nĩ erire andũ irio cia ng'ombe nĩ ikũgwa na gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna ta irio cia ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe, na akiuga nĩ akũruta irio kuma nja wa bũrũri mbembe cia gathirikari nĩngũririkana itirĩ cioka. Nĩ aunauga iria nĩ ciringi 50. Atongoria aya makono mamwĩre gũtihanĩkĩte ndũĩ we ndangĩmenya tondũ rĩngĩ hihi akĩrĩ na maũndũ maingĩ nĩguo ndũrĩ maheni warĩtie atĩ ena maũndũ maingĩ na nĩkĩo ena andũ aingĩ a kũmũteithĩrĩria. Nĩ twagĩire thĩna ũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes. Kwendaga kwendwo nĩ mũtongoria nĩ tondũ ũramwĩra ũndũ ũrĩa kũmũkenia. Ta rĩu ũmwĩrage atĩrĩ nĩ ũgathurwo rũcinĩ ũhĩtũke ũgathira. Mũtongoria ũrĩa mwega rĩ
nĩ ũrĩa ũheaga mũthamaki gĩtĩo no akamwĩra ũhoro wa ma akoragwo amũteithĩtie mũno tondũ ta rĩu atongoria acio mararĩ hau makĩria acio maumĩte mwena wa Nyĩrĩ nĩ magiragĩire na keheri na mamwĩre andũ makĩiguaga tondũ ndeto cia kwĩrwo keheri-inĩ rĩ andũ matekũigua rĩ na kwage kũhinga rĩ matimenya kana nĩ erirwo mamwĩre kĩng'ang'a-inĩ amuona rĩrĩa agĩa na gũcemania na andũ keheri-inĩ okaga akarĩria andũ kĩng'ang'a-inĩ tondũ nĩerwo mathĩna marĩa mekuo ũguo atongoria nĩ mahe mũthamaki gĩtĩo na mamwĩre ũhoro wa ma ona ũrĩ na ruo mamwĩre atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mangĩ ũngĩtwĩkĩra rĩ tũrorere thibitarĩ tondũ nĩ njugaga maũndũ matatũ nĩmo ma bata mũno mũtũrĩre na gũkũra kwa bũrũri nĩguo mũndũ mũhũnu nĩ ekũruta wĩra na kĩo mũndũ ũrarwara agateng'era thibitarĩ ĩna facility na ĩna ndawa na ĩna ndagĩtarĩ agũteithie mũndũ ũrahota gũthiĩ gĩthomo tariu ndĩronire gĩthomo gũkĩrĩkana atĩrĩrĩ ciana makĩria ma 230 rĩ itiramenyekana kũrĩa ciathire no nĩ ciekire KCPE no tũikarĩtie oro ũguo tũtekwenda kũmenya research nĩ ĩkagwo koria atĩrĩrĩ aya mathire thukuru kana mathire kũruta tũwĩra tũtũ twa mĩciĩ makĩingĩra boda kana marutaga wĩra wa mahiga marĩa andũ a moko magatuĩka mabundi kana mathire na nja nĩgetha tũgaikara twĩta bũrũri twĩna ũmenyo ũcio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mwana wa mĩaka 18 kuma 18 nginya 20 rĩ nĩ mwana ũngĩratirĩrwo atuĩke kĩndũ ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ kwaria ũhoro wa ma ũrĩa ũngĩteithia mũingĩ na president andũ arĩa maga kũmũhe ũhoro wa ma rĩ nĩo matũmaga oneke ta arahenania tondũ akiuga bara niĩ gwako nĩwe ũkaroka hau na macini in fact ũguo ũrauga agĩrĩirwo nĩ rĩrĩ mũndũ akamwĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ gũkũ twĩ Nyĩrĩ na iria gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkĩra ciringi 50 kwoguo tamenya nũ kwaria nake gũkũ twĩ Nyĩrĩ irio cia mahiũ nĩ nyingĩ mũno nĩ ciagire na thĩna ikĩgĩa goro mũno na mamwĩre atĩrĩrĩ ona gũtuĩka ndĩraigua na ndĩragwetete ũhoro wa njohi na nĩ gũthondekwo mati agency na kũratuĩka nĩ gũgĩthitũra tondũ nĩ arathiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na njohi ĩna ũingĩ mũno nĩ cokete ti gũcoka kuma rĩrĩa rĩgathiĩ herire nĩcio nĩ thĩna na niĩ ona ndiũĩ yani niĩ ndũĩ nĩ ona ĩnĩrĩ iyo ndarĩ hakuhĩ kũgũtha rebia igana ũna na rĩu gũgatuĩka hinonga nĩkĩo arathitũra rĩngĩ hihi he bata mũndũ amwĩre njohi gũkũ nĩ gwati mũnene mũno na akorwo na andũ marũmagĩrĩra andũ aya metagwo a delivery unit rĩ makamwĩra kuma wauga barabara ĩna nĩ gwakwo ta rĩu ta mau rĩ tũinĩirwo mĩaka igana ũhoro wa mau gũkorwo nĩ gwakwo ona no reke ngwĩre harĩ ũndũ ũthiaga na mbere harĩ hĩndĩ ndathomire ona nĩ ndathikagĩrĩria rĩrĩ nĩ handathomaga harĩ ibuku ndathomaga mũndũ agĩthi kuona Moi na athiaga kũmuona nĩ ibuku rĩrĩkũ na nĩ ngũririkana athiaga kũmuona harĩ kĩũndũ mathiaga kwarĩrĩria aca nĩ head of civil service rĩ ũrĩa warĩ kuo warĩ Mũikamba Philip Bithi rĩ nĩ mathire kuona Moi aca nĩ Dr. Riki nĩ ũkũririkana Dr. Riki arĩ wa dream team rĩu athiĩ kuona Moi rĩ hĩndĩ warĩ wa KWS arĩ wa KWS gwatuĩka kũrĩ mũgũnda mwendie wa nyamũ cia gĩthaka na akĩmenya agĩthiĩ agĩkora Riki rĩ ahũrĩire mũnene wa CIA president ahũrĩire mũnene wa CID Moi na akĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Bithi magĩũka Riki ndarĩ haha na nĩ wa KWS tondũ endete Moi nĩ egũtiga wĩra wona ngo nĩguo gũgũthiĩ Moi arũgaga igũrũ atĩ harĩ mũgũnda mũiye na mwĩ haha inyuĩ ndĩrenda report thutha wa mathaa 24 exactly Moi akĩmwĩra ũguo rĩu rĩ magĩgĩthiĩ rĩu Riki nĩ ainainire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Bithi nĩ ainainire mũno akĩhũrĩra mũnene wa CID akĩmwĩra rĩu rĩ na nĩwe wĩ hau mathaa 24 nĩ magũthira rĩ na tũtirĩ tũracokia riboti atĩa kĩmwĩra Moi ndauma hau ũcio nĩ mathiko mathikane ona ndũgatinde ũgĩthumbũra ĩni
ekũrũgaga nĩ ũndũ wa rike nĩ akũrũ thaa ithatũ nĩ ciakinya atĩrĩrĩ koguo na njĩra nguhĩ mũtongoria no wone akĩaria na kanua maita merĩ no aragia na kanua maita merĩ angĩkorwo arĩa meho-rĩ matirenda kũmwĩra na mũtongoria nderagwo maũndũ marĩa arenda kũigua eragwo ũhoro wa ma nĩgetha ahote kwĩbanga tondũ nĩndona thaa nĩ ciathira-rĩ ĩtĩkĩra kũgeithĩka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO wa Olinsa kwetagwo bwana John Gathige nĩguo CPA John Gathige nĩ angenagia mũno nĩ mũthuri mwega mũno nĩ andaraga maũndũ megiĩ mathabu na mwana kũrĩa etĩtwo-rĩ ũngĩkorwo nĩ thukuru nĩ njega na no ũhote-rĩ gũtwara mwana-rĩ mũtware ĩngĩkorwo ĩ thukuru njega ndauga ũguo tondũ wa thukuru ĩyo wathoma ĩtagwo ikuũ-rĩ niĩ ndimĩũĩ no mwana wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Ceke mwana wake wĩtagwo Simon Mũcai-rĩ ararĩ kũu na araumire na B+ mũhĩtũku Tharaka-Nithi kuma Kangemi-rĩ ti gũkũ no nĩ rũgando nĩ rũgendo ikuũ ndĩrĩ na kũrĩa Tharaka-Nithi ya kĩanda ndũĩ Tharaka-Nithi ihakanĩte na Chuka ĩrĩ hau Chuka na nĩ handũ hegega kĩnene mũno gĩthaka mũno no na kũrĩa Ngurumo-rĩ rĩu tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ agĩtua itua-rĩ arore kana thukuru-rĩ nĩ njega na kana no ahote na angĩkorwo nĩ akũhotana nĩ njega ndagatinde nĩ ehinyanĩrĩrie ũrĩa wothe akũhota nĩgetha mwana ũyũ agatuĩka kĩndũ nĩ wega mũno rĩu thaa ithatũ na ĩrĩkĩtie kwĩhanda na ĩkahĩtũkia na ndagĩka nini no tũrĩkĩna mũnene wakwa mathaa makĩrĩ oro mega na rĩu ndĩrakũmenyithia ciatigara ndagĩka 53 ngwĩtĩre ciringi $500,000 tondũ nĩ hĩndĩ mũhĩa arathoma mohoro nduoe thimũ yaku ũhinye *236*2# rũmĩrĩra mĩtaratara weterere *236*2# wahota kũigua ngĩgwĩtĩra ciringi $500,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Arutwo makĩria ma milioni 1,130 arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩerũ gĩa CBE ũmũthĩ nĩguo maraingĩra ngirĩndi ya 10 icera rĩa mũgathe Ruto kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ na NYS nĩ mambĩrĩirie gũthengia gĩko thoko-inĩ ya Mũthurwa gũkũ Nairobi thutha wa onjoria gũkorwo matiganĩirio mĩeri 6 nĩ thirikari ya Sakaja. Si sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũhĩte mũno tondũ wa meharĩrĩria ma senior school books tũrageria kũhũra kwa public research othe monao nĩ macanganyikĩirwo makaiga matirĩ na mabuku ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere na mo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. Mwana akiuma na akĩaga na akĩaga ũyũ ũngĩ nake nĩ woyu nake arokĩte gũthambĩra nake rĩu erũĩ rĩu atiga ũguo ate mwana ona ũyũ nĩ wa kerĩ na wa gatatũ ikĩtio irima-inĩ kwarĩo kũu Kĩnji. Wa mbere atuĩkire paralyzed o rĩmwe after 1 year alikufa. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Arutwo arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩerũ kĩa mũtaratara wa CBE ũmũthĩ nĩguo marambĩrĩrie kũingĩra mathukuru ma secondary thutha wa gũtiriha kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 gĩa KJC. Arutwo acio makĩria ma milioni 1,130 maraingĩra ngirĩndi ya 10 rĩrĩa aciari amwe mathiĩte na mbere kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo harĩ woyani wao. Na wacabithia mabuku harĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte thirikari ndĩrĩ ĩraheana mwerekera mũrũmu wĩgiĩ mabuku ma gũthoma ma arutwo acio a ngirĩndi ya 10. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa tene wa gĩthomo ndagĩtarĩ Fred Matiang'i
nĩ ũrĩtie thirikari ĩgomithanie gĩikaro kĩa anyiti itemi nĩguo kũgĩe na mwerekero ũmwe wĩgiĩ gĩthomo kĩu. Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Arutwo makĩria ma mirioni 1 nĩo matanyĩtwo kwambia thabarĩ njerũ ya gĩthomo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE makĩingĩra mathukuru-inĩ ma senior school nĩ ũndũ wa mathomo ma grade ya 10. Nĩ mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũkĩte rĩrĩa aciari na anyiti itemi ya gĩthomo mathiĩte na mbere na gũtetia ũrĩa ũrakinyanĩrio. Ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Fred Matiang'i akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩcũrania kerĩ ciĩgiĩ gĩthomo bũrũri-inĩ. Tafadhali ninawaomba hawa ndugu zetu wako kwa serikali, kwa sababu mko hapo kwa hii miezi 19 iko mbele yetu. Si sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Mwena-inĩ wao ateteri a ihoto cia ũmũndũ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ yagĩte gũkinyanĩria waki wa rabu cia mathomo mathukuru-inĩ maingĩ na makĩria ma gĩkĩro gĩa C3 na C4. Cornelius Oduor nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa KHRC. Despite the Kenya Kwanza regime repeated assurance of readiness to receive grade 10 students, the challenges of infrastructure still remain largely unresolved. The promised 1,600 physical laboratories, which were to be constructed from January 2025, are mainly unfulfilled. The situation is even worse at the Cluster 3 and Cluster 4 schools, which are domiciled in rural areas and informal urban settlement. Many of them lack of essential STEM laboratories, workshops and sport facilities. This situation enhances inequality. Mwena-inĩ wake Samuel Mugai ũrĩa nĩ mwendia wa mabuku taũni-inĩ ya Moro, thirikari ndĩramamenyithia wega mabuku marĩa mabatiĩ kwenderia arutwo a grade ya 10, onao acabithia a mabuku magĩtigwo matukanĩirwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩritũhĩte mũno tondũ wa meharĩrĩria ma senior school books nĩ tutirageria kuhura kwa publishers othe monao nĩ macanganyikĩirwo makaiga matirĩ na mabuku, ona nĩ turarigwo nĩ atĩa tondũ ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio. We are not satisfied with how this transition is being handled. It's being handled as an accident, and clearly the ministry and the government knew that these learners are going to be joining grade 10. So we are seeing a lot of mismanagement, like what they are doing in terms of textbooks. Textbooks are not ready yet. They are releasing money last week. So it means some of these learners are going to school without proper learning materials. Mwena-inĩ wayo thirikari ĩthiĩte na mbere na kuga nĩ ĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe nĩ ũndũ wa mathomo ma senior school. Aciari makĩhoka mũtaratara ũyũ nĩ ũkwagĩra o ũrĩa thikũ irathonga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wa kĩeha rĩu na mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya imwana igĩrĩ iria iragũire rũĩ-inĩ rwa Thagana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ĩraroka kũingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ. Imwana icio iratũngirwo nĩ mũtino ũcio mũthia-inĩ wa kiumia igĩthambĩra na irakĩrwo nĩ ũriku wa maĩ na gũthererio. Na ũhoro wa kĩeha nĩ kuona mwana ũmwe wa arĩa marakuire nĩ wa bamĩrĩ ya Peter Gĩthĩnji kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩnjĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia, ĩrĩa rĩu ĩkwĩrĩirwo nĩ ciana ithatũ kumana na mĩtino ngũrani. Nyina wa kĩmwana kĩu augĩte atigĩtwo atarĩ mwana ona ũmwe, kuona ũngĩ nĩ onjire na agĩkua, nake ũcio ũngĩ nake agĩkorwo aikĩtio irima-inĩ rĩa Kware rĩrĩa rĩihũrĩte maĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha na ihoru. Njĩtagwo Gladys Wangari, hena mĩaka 16 na thomagĩra Gakĩndũ secondary school form 3. Njĩtagwo Nancy Wangari Gĩthĩnji, nĩ ũhoro ndĩrawutire kĩndũ thaa ithatũ, ndahũrĩrwo nĩ incanji wa Kĩnjĩ. Nĩ Gladys Wangari kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Gakĩndũ marĩ na Nancy Wangari kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩnjĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na marĩa mararĩrĩre thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thagana thutha wa gũkorwo ciana ciao igĩrĩ Josephat Njũgũna wa mĩaka 16 na ũrĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Gakĩndũ o hamwe na John Gaciciani gũkorwo nĩ makorirwo magĩtharario nĩ maĩ ma rũĩ rũrũ rwa Sagana kũrĩ mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, gũkũ mũingĩ wa itũũra rĩa Gakĩndũ na mũingĩ wa Kĩnjĩ ũkiuga rĩu nĩ ũrenda ũteithio mũnene. Jacinta Muthoni Manyeki, gwitũ nĩ Gakĩndũ, tũramenya ũrĩa tũgwĩka no tũrahoya Ngai andũ arĩa moĩ mangĩũka gũtũteithĩrĩria. Ithuothe nĩ tũkĩte Kĩnjĩ na Gakĩndũ nĩgetha tũteithĩrĩrie ũmũthĩ tuone ciana icio ngoro citũ ihote kũhorera. Hega tondũ ona mũthũngũ aya ma savage mayũka matirũgamaga
nĩ hariku mũno ona gũtirĩ mũndũ wa itũra wetegera gũtubĩra haha ndethambĩire rĩmwe nginywe maĩ na ngiumĩra ngiuga ndĩgacoka bũrũri ndĩngĩrigona ndĩngĩbeo milioni. Famĩlĩ ya Peter Githinji kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩnji nĩ yugĩte nĩ ringĩtwo igũtha rĩnene kuona rĩu ciana ciao ciothe nĩ ikuĩte gũkũ mũtumia wake nĩwe Nancy Wangari akiuga marĩ na ciana ithatũ nĩ igĩrĩ nĩ ikuĩte na rĩu gaciani arĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana. Ona ũyũ nĩ wa kerĩ na wa gatatũ aikĩtio irima-inĩ kwarĩo kũu Kĩnji. Wa mbere atuĩkire paralyzed o rĩmwe na agĩtuĩka wa gũtuĩka kĩonje. After 1 year alikufa. Wa pili ni huyu John. John nilikuwa naona huyu pengine tunaweza saidiana juu hata ni kijana. Lakini watatu alikuwa Teresia wa elimu. Huyo nilimwona tu amechubukizwa kwa Kwale, huko Kwale. Mtoto akiwa amekufa. Mwingi wa matura maya no rĩokorirwo kĩroka thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana nĩ ugĩte ũrĩ na mwĩvoko mũnene mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ gũkorwo ikĩonekana gũkũ makiuga nĩ marenda ũteithio mũnene. Rĩu hena mũgwati otena ciana ũcio wa Kĩnjima ona ruo mũno no Ngai wa kũmũririkana. Arĩ na twana tũthatũ kamwe gagĩkua gakangĩ nako gakĩgwa maĩ-inĩ tũtamenyaga kana nĩ kwa kagũire kana nĩ kũrikio tondũ kana hau kaharĩirio nĩ mami wao o wega gatwarwo thibitarĩ gateiguaga wega na thutha wa ndagĩka 5 nyina kũingĩra kũgwĩka atĩ nguo mwana akiuma nake aganake ũyũ ũngĩ nake nĩ woyu nake arokĩte gũthambĩra nake rĩu rũĩ rĩu atiga ũguo atĩ mwana ona ũmwe. Ngiriboti nĩ Nuru FM kuma thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware rĩraingĩra nduko ya kerĩ rũcinĩ rũrũ Ruto erĩgĩrĩirwo kũgomithania mbeũ njĩthĩ makĩria ma 3,000 arĩa moimĩte kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyĩrĩ hamwe na Kirinyaga makĩgaĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 o ũmwe cia mũbango wa Nyota. Mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanĩrio kĩwanja-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ na thutha-inĩ nĩ egũtongoria igongona rĩngĩ rĩa kũhingũra thoko njerũ ya kũrĩa mwena wa Karatina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na icera rĩu. Icera rĩa President William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩraingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ nĩkuo mbeũ njĩthĩ makĩria ya 3,000 maragomana kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũhũra njeki kana kwambĩrĩria biacara rungu rwa mũbango wa Nyota. Mimi nakutana na vijana 10,000 wa kutoka sehemu hii wafanyabiashara, na mimi najua wafanyabiashara vijana wa kutoka hapa Othaya watakuwa na sisi pale Nyeri Town. Hawa vijana ambao wamejitambulisha, wamejituma kwa ile program ya Nyota. Serikali tutawapatia hawa vijana 10,000 shilingi milioni 500 waendeshe biashara zao, wasonge mbele vile Wakenya wengine tunafanya. Thutha wa kũhe mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩkĩ, President agĩtanywo kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamashaki thĩinĩ wa tauni ya Nyĩrĩ na thutha ũcio kũhingũra thoko mwena wa Karatina tauni gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mathĩra. Na tunajenga soko 15 zingine Nyeri County. Yule mama mboga tulimzungumzia wakati wa uchaguzi, haikukuwa ni story, ilikuwa ni ukweli ya kwamba tunataka huyo mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi. Hizo soko zote ambazo nimewatangazia 15 za Nyeri, kuna yenye imekamilika kama ile ya Karatina kwa huyu mungwana, mimi naenda kufungua. Kuna ingine imekamilika, nitarudia nikirudi hapa Nyeri wiki 3-4 zijazo. Oho, President akĩranĩra gũcokereria gwa barabara cia Mau iria ikwamĩte kuona thirikari nĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna. In his wisdom ya kuona ile dunia ilivyo, ya kujua hakuna Wakenya ambao haongozi na Wakenya ambao anaongoza, akashika Kenya nzima, whether you are from that party, whether you are from that party, whether you are ODM, whether you are nini, akalete wote, akasema tutengeneze Kenya. That, ladies and gentlemen, is wisdom. And I pray that our people can see it. Hiyo barabara ya Mau ambayo inaunganisha Othaya, inaunganisha Tetu na inaunganisha Kieni, kilomita 100. Sasa tumepisha 60%. Mimi nataka niwatangazie tumewaongezea milioni 400 ya kusukuma hiyo barabara kwa sababu ni ahadi yetu, and by the close of business this year tutakuwa tumekamilisha hiyo barabara ya Mau. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.
Tuthie goko mucii munene na thirikari ya bururi riu ni ingirire gatagati na ikambiriria kungania giko thoko-ini ya Muthurwa gicigo-ini bunge gia Starehe goko mucii munene wa Nairobi. Mbeũ njithi ya ruhonge rwa NYS nio maratongoria mihang'o iyo thutha wa onjoria gukorwo magiteta kwaga kũnganio gwa gĩko kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ nĩ makomithĩtie thirikari ya Governor Johnson Sakaja makiuga nĩ matirikĩte na kũmaiga hatĩka-inĩ nene ya ũgima wa mwĩrĩ. Maranĩirie na mwandĩki Jathani Kamau nake agatũharĩrĩria riboti ĩno. Onjoria kuma thoko ya Muthurwa gũkũ Nairobi nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari nene kũigua kĩrĩro kĩao kuma na thĩna wa gĩko ũrĩa ũramagũmĩire. Ũũ nĩ thutha wa rori mũthemba wa tifa cia ũrũgamĩrĩri wa ũtungata kũrĩ mbeũ njithi NYS gũtũmwo thoko-inĩ ĩyo kũrogota gĩko kĩa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwa majina naitwa Barbara Akinyi. Takataka imekuwa kizungumkuti kubwa sana Muthurwa hii. Si uvundo, si kutufungia barabara, imeshusha sana biashara katika soko hili. Takataka tunakuanga kama Muthurwa market, inakuanga tuna accumulate kama roli 4 per day. Lakini sasa inakuanga county government inakuja roli 2 after 1 week. Kwa hivyo inakuwa ni hesabu kubwa sana, hata mwezi wanaanza kuja mara 2 ama 3. Tumejaribu juu chini kutafuta wakubwa, hakuna hata mmoja tunachika. Wote wanakaaga bali na sisi. Onjoria magitongorio ni Nelson Githaiga maugite moire ikinya rĩa gukinyira thirikari nene thutha wa thirikari ya Nairobi rungu rwa Governor Johnson Sakaja gwikira baba matu makimahe thina wao. Fika katika ofisi ya CAJ ambapo tuko na Commissioner Honorable Charles Jagua na tukaweza kuzungumza na yeye kama wafanyabiashara na tukaweza kupeana malalamishi yetu kama wafanyabiashara. Commissioner aliweza kuwasiliana na sisi kama kwa kikao na tukaweza pia kufika katika ofisi ya Nixon Korir ambaye ni PS Rats na vile pia akazungumza na rais wa nchi yetu ya Kenya Honorable William Samoei Ruto na rais akaagiza magari ambayo inahudumu ya NYS ziweze kuwa takataka katika soko letu. Hii barabara tunavyoangalia kila mahali ni takataka, kila mahali takataka. Hii barabara imefungwa na takataka. Nigiko maugite kiraigite ugima wao wa mwiri hamwe na wa aguri hatĩka-inĩ. Tunapata sasa kama hapa tunauza vitu za kukula, inakuwa si healthy kwa kazi yetu na pia kwa wenye tunauzia. Hii soko yetu imeharibu jina sana sababu inanuka vibaya sana. Hata health wise si mzuri, hata watu wengi wanawajega kila siku. Ndeto nĩ roka rĩrĩ thirikari ya Nairobi rungu rwa Governor Sakaja ikoretwo gĩkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte kuma President William Ruto na mũtongoria wa ikundi kĩa aruti a wĩra gĩa Kotu Francis Atwoli kuma na ũrĩa kaunti ya Nairobi ithiĩte na mbere gũkorwo na gĩko. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ kũrĩa ateteria ihoto cia mũingĩ maorĩtie thirikari ĩtũgĩrie ihoto cia mũndũ torĩa ciĩkĩrĩirwo gatiba-inĩ ya bũrũri magĩtongorio nĩ Hussein Khalid. Moigĩte mwaka mũthiru nĩ kũrarĩ na ngero nyingĩ cia arĩa matetagia thirikari kũnyitwo mĩgwate na angĩ magatũngio njũragano kiundutho nĩ honge cia ũgitĩri. Mwandĩki Francis Madi agĩtũhingĩra na riboti ĩno. Ateteria ya ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ mwena wa Mombatha moigĩte mwaka mũthiru ũrarĩ na ciĩko nyingĩ cia gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ, mamwe arĩ kũragwo gwa ateteria ihoto cia ũmũndũ oro hamwe na kũnyitwo mũgarũ wa watho, makiuga macio nĩ maũndũ marĩa matangĩenda kuona mwaka ũyũ wa 2026. Ũyũ ni Hussein Khalid, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Kwa upande wa haki za binadamu tunasema kwamba mwaka wa 2025 ulikuwa mwaka wa hasara sana. Tuliona ukiukaji wa haki za binadamu ukipita mipaka. Tuliona maafa yamezidi, utekaji nyara umezidi, na ni jambo la kusikitisha kwamba mwaka huu tumeanza kwa hatua za kusikitisha sana. Oho arathi na mbere na kuga mwaka ũyũ onaguo harĩ ihoto cia ũmũndũ ndũnambĩrĩria wega, gũkũ akĩgweta gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa kamwana ka mĩaka 14 kerega kũragwo mwena wa Utangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombatha kũrĩa gatwĩkire karathwo nĩ maabitha a borithi. Hussein akiuga nĩ nginya mwaka ũyũ maũndũ magarũrũke na ihoto cia ũmũndũ cithiĩ na mbere na gũtĩo. Mtoto wa miaka 14 kupigwa risasi kuuawa siku ya New Year ni jambo la kuashiria maafa mengi zaidi mwaka huu. Kwa hivyo tunaomba wananchi wawe ngangari, waendelee kuwa macho ili wahakikishe haki zao hazitakiukwa kama mwaka uliopita. Amwe nao aikari nĩ morĩte thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathingata ihoto cia ũmũndũ nĩguo kweheria guoya ũrĩa ũkoretwo na ateteri aingĩ a ihoto cia ũmũndũ, kuona nĩ makoretwo naguo
guoya bigie gutharikirwo kwa miturire yao. Lazima tukue na wasiwasi sababu hatujui kesho itakuwa wapi ama kesho atakuwa nani. Na hatujui nini kinachoendelea hapo. Lazima tuwe na wasiwasi. Hii mambo ya serikali na kitendo usalama inafaa kwanza wakuwe na ule kweli ama ule usawa. Wakati wanapofanya mambo kama hayo wanatuarifu sisi kama wakaaji ama wanatupatia alert ama wanakuja wanatuambia ni sababu gani tumekuja kufanya haya maneno hapa. Ateteri aya maritio giikaro-ini na andikia mohoro mwena wa Mombasa tauni. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Joyce wa mama ndani ya Witston Studio. Rwĩmbo nĩ rũmwe rwa iria nyendete mũno rwĩtagwo nai ciaku. Rũgĩthiĩ na mbere nĩguo ndĩrenda tũthiĩ na mbere ũnjĩrĩte nĩ thukuru ũrĩkũ ũrenda kũmenya ũrĩa ũrakoretwo ũgĩka thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩaumire mũthenya wa Jumatatũ, kĩaumire mũthenya wa Friday. Rwĩmbo nĩ nai ciaku. In fact rĩu airĩtu nĩ macokete kũinana akakwĩra niĩ nai icio ciaku niĩ ndirĩ handũ ndĩracienda. Rĩu ciatigana ndagĩka cigana, ndagĩka 20 na 34. Thutha ndagĩka 34 nĩ maũndũ mothe ngwamba kũrũgamia nĩguo njĩtanĩre ciringi cia Kenya. Tũraria ũhoro wa ciringi $500,000. Rĩu hitonga harĩa ũkĩrĩ maũndũ makĩhana ũrĩa makĩhana, ti wega ngĩkwĩre ũhoro wa matĩ. Rĩu ndagĩka icio nĩcio ciagĩtigara nĩgetha ngwĩtĩre ciringi $500,000. Oya thimũ yaku rĩu tondũ nĩ thaa 3:32 wĩre Ngai agũteithie na nuthu ĩno milioni. Nĩho kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku *236*2# *236*2# o tũgĩthiana na mbere na kũrora mathukuru matiganĩte ũrĩa marakorirwo magĩka kĩgeranio kĩu kĩrathirire. We wanjũrio ro rĩngĩ thukuru wa Kware High ũkoragwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ũrarĩ na 9.3, A plane 5, A minus 38 na B plus irakinyire 86. Korwo kĩnjũria na ũngĩkorwo harĩ maumĩrĩro ũrona biũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, oya thimũ ĩno wandĩke 0722000720. Wona wandĩke ĩyo maũndũ nĩ magũkorwo makĩingĩrana. Rĩu rũrũ rwĩtagwo nai ciaku na no wega ngũmenyithie $500,000 nĩ thutha wa ndagĩka icio ndagweta ndagĩka 32 na harĩ koroma wagĩciamũkĩra. Ũririkane ndũngĩamũkĩra rĩngĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka wamũkĩre ũtageretie, na no gũthiĩ harĩa harĩ *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na weka ũguo hihi gwahota gwakinya handũ gũtuĩke mũthenya ũgũkorwo ũrĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning nai ciaku. Joyce wa mama ndani ya Witston Studio. Nai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokanio ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ. Nai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokanio ũrĩa ũrenda ikaende sana. Nyimbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na
twawathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda itiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda ikaende kaende sana Jerry Wauji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County. Tokoneta mwana mwega wa gukuninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu kodoragwo na nawone atendiende njui hore nderemirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda itiga kure rurimi nainai ciaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda kaende sana rwimbo rwitagwo nainai ciaku rwimbo rwega muno rugatukinyithia mitambo-ini ya Inooro FM ari thaa 3:26 kuonania riu ciatigara ithaa 1:29 yes ndagika 29 niguo gwitire ciringi nuthu milioni na hii wahota ukigerio ro uguo ngai akorwo ari mwena waku. Good morning. Thukuru wa Middle School ni wajuria ringi urai na 9.978 A plane 69 na A minus 136. Jojo Girls de kurio muno 8.616 A plane imwe na A minus 19. Good morning. Nigetha wamukire ciringi milioni imwe nayo rathia haria hari thimu yaku wakira ngai akorwo agiguteithia thutha wa ndagika ici 28 ukahinya *236*2# ugakihura ukahana tari kuhura urahura ukarumirira mitaratara maya mangi ndutigire ngai *236*2#. Ringi umuthi riu ni hindi mathukuru maingi marathio kiumia giki giothe niguo mathukuru maingi magukorwo magithio iria itagwo grade 10. Ni kuri indo nyingi muno urenda gukorwo ukigurira mwana waku na reke ngwire gutiri nduka-ini ungithie ukore ati na indo ciothe kuma uniform iratu turamu mafuku na indo iria ciothe cirabatarania otiga nduka ya Naivas. Koguo watu aguthi kugura ingira thiini wa supermarket ya Naivas na ni ukukora indo icio ciothe ciekuo na Naivas ni ikoragwo na honge nyingi muno na riu Naivas marakwira atiriri tene ri no kinyongera thire nduka-ini no riu to nginya tondu ni mari nginya kiria kiretwo Naivas online. Tera mwana wakwa ingire riri naivas.online wona arikia gwika uguo ri ni agukorwo akigura indo iria arenda na agura ni kuri na home delivery ikorwo ikirehwo nginya gwaku mucii na njira nguhi. Back to school prep ni stress free. Ni wega ningi ngwire kuri indo nyingi muno ingihotanirwo tari kuri andu mahotanite ngari igire ndithembeo na riu kuri andu mahotanite motorcycles ici ni nduthi na indo ingi irathi na mbere na gukihotanwo na njira nguhi. Ha niho ndirakwira atiriri wahota guthioro uguo ukigurira mwana waku indo ri mwikore ni mwahotana ucio tiguo muico. Ni kuri na uria indo igwithitio bei kuria thiini wa matuka ma Naivas ingi igakinya nginya 50%. Nwanyita 50% kindu gikateremuka bei nginya ogokera maigana ni 50. Riu Naivas marakwira hatari nganja Naivas saves you money. Koguo watu wagukugura indo ni hindi no ya back to school tigirira ni wathie nduka-ini yo ya Naivas tondu Naivas no yo nduka iria igukuhonokeria bia na ukorwo kimenya ati Naivas ni irahingurwo mathaa 24 ogoro ni utuko urenda kugura kuri na honge imwe ti ciothe no kuri na honge imwe na ringi rwanyu rwa hau hanyu ni rumwe rwacio rurakorwo rukihingurwo mathaa mari mothe. Good morning. Riu ni thaa 3 ihandite na thaa 3 ikehanda ina ndagika 29 thaa 3 ndagika 29. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees, but every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can... Yes, ni thaa 3:30. Ndomereri ino ndaigua ta igirana na ndomereri ingi
reke ngucokerie tondu ndumiriri ino noyo ndirenda guthie ngikwiraga nĩ ndumiriri ya bata muno. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Niyo nani akiriguo ndirakwira atiriri Naivas ni irakuhonokeria mbia. Ati wina mwana uratwara thukuru ndugatinde ukimaka tondu nduka iria ya mwanya muno ungithie hari ungikorwo ukigurira mwana waku indo na ukorwo ugikenerera muturire ni nduka ya Naivas. Nduka ino ya Naivas ri wa mbere thogora ni urarengwo ni uguthii ukore indo imwe ni muguithie nginya na gicunje kia 50 hari 100 ugakora atiriri nduka imwe ri ni irathi mathaa 24 ugathii ugakora to uguo ni kuri kundu gukora ati iheo ni iraheanwo na in fact yo muthenya kuri andu marakorwo makihota na andu ta 100 twahota guthii kugurira mwana wake ku ukore uri umwe wao. Uguo tiguo muthia nduka cia Naivas noyo nduka ĩrĩa ũngĩthiĩ ũkore indo ciothe ci hamwe ati waingira thĩinĩ wa nduka ĩmwe ndũkwendwo ume na nja ati ukagura ibuku haha waruga nduka igĩrĩ ũthiĩ wethe iratũ harĩa nduka ya kana niho ũgũthiĩ ũkore ibuku rĩmwe narĩo rĩngĩ nduka ĩngĩ. Naivas nĩ nduka ĩmwe ũgũthiĩ ũkore indo ciothe hamwe unongorwo nĩ gĩcanũri nĩ maguta nĩ ndũ ciothe irĩ hamwe. Rĩ mwana waku agĩcoka thukuru rĩ ndutigĩrĩre nĩ waingĩra Naivas kana ona no wage kũthiĩ kuo gwĩtwara no ũingĩre Naivas online na no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũingĩre naivas.online na maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega. Niĩ ngũkũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ciatigara ndagĩka 23 minutes njitanĩre ciringi nuthu milioni 23 minutes njitanĩre ciringi nuthu milioni. Haha niho ndĩrakwĩra woe thimũ yaku uge rĩu Ngai niwe na munyaka waku uhinye star tarĩ kũhũra ũrahũra star 236 star 2 hash na wahota kũnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo referee mwenyewe agũthomaga mohoro nĩguo waingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ wahũra star 236 star 2 hash na maũndũ maingĩrana. Referee mwenyewe. Yes mwalimu. Uri okuo. Wega muno mwalimu. Ithuaga nawe ni twakundire ruo. Wathie kurora Chelsea. Inyuaga muriegega. Ithi twahurigirwo rubio. Niĩ ngeragia kurora kaĩ gwathiaga atĩa tene ati Maniu nĩ atawaraga gathiĩ karĩkia. Chelsea nĩ wamenyaga gũtirĩ tũbuthĩ tũngĩmĩanũra. Rĩu thaa ici rĩ tuko twe makazin harĩa namba 7 ndiona kaingĩ kaĩ rĩu ona nĩ njaga kwĩrorera ĩ tondũ ona ndũramenya tũkĩrorete nako rĩu ona ndũmenyaga atĩ kimwe ngĩrĩ rĩ hĩndĩ wakoragwo kamenya atĩrĩrĩ ĩno no nginya tũhote atĩ Burnley Tottenham icio ciothe nĩ kũhetũkĩra rĩu gakoraga thaa ici mũrathigithwo ithu twatwĩkire ndũ makazin twĩranaga kwa atĩ wathiomo tũrĩ hana namba 7 wathiomo ndũkahetũke mũno no menyo na namba 7 no urona ona no mutiruke hange ti ati nĩ onjuru muno mũngenyita kaĩ namba mũgĩtige namba 10 rĩ yes mũgĩmutigĩte na point ĩmwe atakire kono korera muthiete we hapa tuthomere bohoro tondu nĩ twakundire ruo ithuĩ tuonete ũrĩa tũtwateciria no gũkorwo kĩanĩka no tũkwĩhoka kĩmera gĩgũka gũthirĩrĩkĩra rĩ yes tugukorwo twĩ handũ wababatĩra kidogo ndireciria nĩguo tondũ tarĩu rĩ tarĩu kũnjũrora na Maniu niĩ nĩndĩrona nĩ arageria piũ mũno ningĩ mana nĩ eherio wa Chelsea ũkona ona nĩ arĩa gĩkombe kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thĩ nĩ aweherio ũyũ ũroka ona ndarĩ onekana handũ na matuĩkaine no tũtirĩ ũndũ tũkuga ndĩ sawa nĩ tuva wa mathako
Anama nä ihinda rä ngä rĩega nä getha tå guthå ke wantu moja o nginya Singapore o nginya iharo-inä citå tuonana ciana cia atumia iria igarĩkaga å ndå mwe na gå gä tungä thä-inĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu tå rathiä ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mathainya nĩ timu ya Rendisoro na timu ya Nyangate. Timu ya Rendisoro nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Nyangate namba 3-2 gwakinya mathaa-inĩ ma thaa thita. Timu ya Kĩmbĩmbĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingĩra na timu ya Mũrubara kũrĩa timu ya Mũrubara ĩraringirwo mbao 4 gwa kĩbũgũ nginyagia ĩrakorwo ĩkĩaga njĩra. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 8 timu ya Ngucu nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrũa na timu ya Kĩorugarĩ kũrĩa timu ya Kĩorugarĩ ĩrakorirwo ĩkĩonio ũrugarĩ nĩ timu ya Ngucwe na kũmandũrwo mbao 3-2. Gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 10 timu ya Mafansi ĩrakorirwo ĩkĩgaragaria timu ya Matandara na mbao 1 gwa kĩbũgũ. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Mwea GK Prison imwana no mbwirũ githanagia thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Tena kule nje. Timu ya Black Warriors kuma mwena wa Kiombo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Muruvara FC na penalties 4-2. Nayo timu ya Kĩamanyeki FC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Wang'oru CFC FC na penalties 5-4. Timu ya Nderwa FC nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka mbao 2-1 nĩ timu ya Ndinduruku FC. Timu ya Ndinduruku FC nĩ ĩracokire gũkorwo ĩkĩrũa na timu ya Nguruvani na kũrĩa timu ya Ndinduruku ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Nguruvani FC na penalties 3-1. Nayo timu ya Kiombo Sharks FC ĩtĩnakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa kũmandũrwo penalties 4-1 nĩ timu ya Young Stars kuma mwena wa Mũruvara. Tagwa Ndamarĩci wa kũthiĩ taga wĩra wa kwendia soda na biscuit na ice cream ngona anake nĩmathiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkipwa mbica nĩ mũbira wa Mary Maingi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcokania anake maitũ mokĩte gũthaka mũbira gũkũ tondũ twĩ mangĩkorwo meko Noro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nake kocha wa timu ya the Super Eagles ya Nigeria Eric Chere herite athaki a timu yo megirie maithori makwa kũgata tigiti wa gũgathiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup na kũria gĩkombe kĩa Africa Cup of Nations mbĩtĩka iria iringinyĩra ikinyĩrĩire semi-final bũrũri-inĩ wa Morocco. Nigeria magacemania na harĩria mbĩtĩka ici nĩyo timu ya Morocco mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Rabat thutha wa gũkorwo makĩgaragaria gatangi ka maĩ timu ya Algeria na ngũrigĩrwo kĩbũgũ mũthenya wa Jumamothi kũrĩa Chere ahũthĩrire athaki o acio maremirwo kuona tigiti wa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika gũthaka mbĩtĩka cia World Cup mwaka-inĩ ũyũ na mena mwĩhoko wa kũhota gĩkombe gĩkĩ kĩa AFCON tũrĩa mekire mwaka wa 2013. Nakĩo kĩrabu kĩa Barcelona kĩrarĩra Real Madrid gĩtirenda nainai ciakĩo na kũmaringa na ngũru 3-2 thĩinĩ wa ngucanio ya gwetha njorua ya Spanish Super Cup ĩrathakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Jeddah bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Mũthaki Rafinha nĩwe ũraingĩririe ngũru ya gũtuithania mũhotani ndagĩka-inĩ 73 thutha wa timu ici cierĩ gũkorwo irĩ draw ya ngũru 2-2 kĩbindi-inĩ kĩa mbere na oho marakinyia ikombe 16 tondũ ona mwaka mũthiru imwana ici cia Hans Flick nocio ciahotire gĩkombe gĩkĩ ciarumia timu ĩno ya Real Madrid. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. rwĩmbo rũrũ nĩ rũmwe rwa iria nyendete mũno rwĩtagwo ya rwanio na by the way kũrĩ mũndũ nĩ mbũri ya rwanio ona ũngĩka atĩa kana wĩke atĩa no arĩkorwo na complain yani ona ndũngĩmenya nĩ atĩa nĩno nĩyo ĩtagwo mbũri ya rwanio. Good morning niwe no thina thaa 3 ĩhandĩte na ndagĩka 39 tutanaigua rũrũ rwĩtagwo ya rwanio ni wega nyambe ngũtware nduka-inĩ ya Naivas na itanagũtwara nduka-inĩ ĩno ya Naivas ni wega ngũtarĩre ndagĩka rĩu rĩ nĩ 16 minutes thutha wa ndagĩka ici 16 bũrũri wothe nĩ ũkwamba kũrũgama nĩgetha nani ta mũcwe hũrĩre mũkenya ũmwe thimũ ngũkorwo ngĩmwĩra rĩu nuthu milioni nĩ yaku na ndakwĩra ũguo nĩ ngũkorwo ngĩgũtũmĩra mũndũ ũrĩa wahotanire ciringi milioni 1 Jumamothi rĩrĩa ndarĩ kuo nĩ ndĩmũtũmĩire cia mũthia 50,000 ũmũthĩ tondũ ingĩgwĩtĩra milioni 1 ũkoragwo ũkĩrengwo 5% koguo nĩ 450 ngĩmũtũmĩra 950 ngĩmũtũmĩra 450 ira aratũmĩrwo 450
riu ni hindi ndamutumira 50,000 nawe ici ngugutumira iri ciothe thutha wa ndagika tu 15 munyaka ndukorwo ni wa mwene ndue thimu yaku hinya *236*2# weterere maya ngukwiraga uhoro wa nduka ya Naivas. Naivas ri ni makoretwo makimenya mathina maria andu maragerera na mathina maya maroka ni undu wa indo ni ciakigeire goro muno ni undu wa gitumi kiu watonya nduka-ini ya Naivas ino ya back to school ni marakorwo makimenya ni wagirirwo ni gukorwo kihonokerio mbia hari indo imwe ugagikora indo imwe ni nguithie thogora na gicunje kia 50 hari 100. Ucio tiguo muthia matuka maya ma Naivas ni wega ngutume tondu gutiri kindu orona kimwe matari niki mwana waku arabatara nikina gikuo thiini wa nduka-ini ino ya Naivas. Watonya ninge nduka ino ya Naivas ni ugucoka ukore ati ni kuri na iheo ngikorwo kiamukira ni kuri andu mahotanite ngari thiguku-ini yo ni kuri andu mahotanite indo ingi no nawe no ukorwo kihotanira kindu kimwe gia ici iguru ri uguo ri ni gukoragwo na andu merutĩire aria makuonio aria maundu marathii thiini wa nduka na tokinya uthie nduka-ini hihi ndutige gutinda ugithie nduge ukugurira mucie na ureherwo makiri na naivas.online ndutonye hau na ni ugukorwo ukigura indo iria urenda. Good morning, no turathie na mbere tukimurikaga maumirira maigeranio na ungikorwo hari thukuru urenda ukorwo ukimenyithia ndumira oro riu kugerera 0722 200 720 wandumira hau ni gukorwo ngimiona na ungikorwo hari thukuru urenda kumenya uria rekite nawe undumire kugerera 22989 iyo ni SMS no 0722 200 720 iyo nayo ni namba ya WhatsApp. Albert Gaceru wa maito ya rwanio ndagika ni 13 *236*2# ni nuthu milioni bururi wothe ukiguaga Wadanie ne ginyeto kinyane gotwasira kona ne kama wendo vitore onesiora nagatobo karoe deweza bioliganire mutukanio wendo nagwa unyume kiongo getomine nyonete ndore dio kaiganira ono eo maduka na miongo na kahorora nikengeria na mirio ya morondo kaiganira wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio kai wariganeirwo ni aria twarutanirie na mitwe ya yothe twetire tukiuga ati gutire mundu ugakimanĩria ũngĩ na nĩ tũirĩtu twakwa twathengehũra karamu bairo ciothe cia wendo kĩhinga na kĩrĩkia kĩambĩrĩria gũkũina ta mbũri na mĩgũnda githĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũire ũkimanagĩria bekweri bĩa rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio bekweri bĩa rwanio ĩrĩa ĩkuagwo na rwanio kwendagwo nĩ woiru maraigua nĩ ũndũ waku githĩ nĩ moĩ mũka mwerũ nĩ arĩ magambo atĩ ingĩthiĩ thabarĩ we nĩ wona kamweke gakũranaga kĩrabu na rũme mũgĩkunda kũria nĩ kĩwe wagaga kĩu nĩ itakũheaga kweri kweri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio kweri kweri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio we mũndũ watũkirie bathia mũthubare ĩkaba mũthubare tondũ nĩ ũrĩ stage na Yohana matatũ ndũrĩ handũ tangĩoya wakamĩte huruma ndondora bei ya bathi tũngĩtwarana nawe ndithiaga na thayũ nĩkũgeithagio nĩ andũ o irimũ magatheka githĩ nĩ gũthekererwo mwana ngĩtĩa nawe macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria ekaga ũguo ma
ngĩthiĩ handũ nawe kwĩyonyweka mũcuba ugaga ndũngĩkunda tiona ndũrĩ wakunda njugage wĩkĩrũmia atĩ kanyuaga ũmote na githĩ wĩkarĩ mwendwa na ũkanyua thakame njiuga nĩ Jesũ mwambe githĩ nĩ mũici mwambe njiuga nĩ wa mathia githĩ nĩ wa mahiti nĩ itarĩho mũnyuaga na rũme mũgacũnga na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki Maria na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthiki Maria kũrĩa ũiguaga atĩa rĩrĩa wĩ ngũgũthaitha ota mwana wa itumbĩ ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩũgĩe mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no nginya ĩrĩmĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no nginya ĩhurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no nginya ĩrĩrĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuagwo na rwanio ati we wĩ ya rwanio ĩrĩa ĩkuaga na rwanio wĩ ya rwanio ĩrĩa ĩkuaga na rwanio na nĩ wega mũno mũno tondũ rĩu ciatigara ndagĩka kenda thutha wa ndagĩka kenda hatirĩ nganja nĩguo bũrũri wothe ũkũrũgama na niĩ ta mũcwe nĩngũkorwo ngĩtanĩra ciringi nuthu milioni koguo ngĩkorwo ndũkũingĩrĩte guthũko wahota kũnjĩra ndagĩka ĩyo ya mũico hau nĩho ndakorwo ngĩgeria na nĩ ndamũkĩra ciringi nuthu milioni rĩu twĩna kamũndũ getagwo Kamonde. Kamonde nĩ kamũndũ tũngiuga nĩ Kamonde na twĩna Wanjirũ nawe ikara hau. Wanjirũ nĩwe ũkoragwo ũrĩ wa digital na twĩna kamũndũ Kamonde. Rĩu Kamonde mwĩna Wanjirũ tondũ niĩ ndĩ mũmaku. Nĩkĩ gĩa kũmakia? Harĩ mũndũ ũrokĩte na t-shirt ndune ira. Niĩ ndinamũmenya. Etagwo Aisha Speed. Ona ndĩramũmenyire ira. Nĩramuonire? Na ndaratambũra nginya heshimiwa. Niĩ tu ndinamenya atĩrĩrĩ Wanjirũ we nĩ ũrĩ wamũigua? No hena ngumo ta ndegwa ndũi. Onanga nginya nĩ creator, nĩ content, nĩ streamer na ndĩramuonire nginya nĩ athiaga WWE. Tondũ nginyanga nĩ anacamanĩtie na William na William nĩ aramwelcome president nĩ aramenya nĩ ũcio roka atĩ mũramwĩta andũ Aisha Speed ndona agĩtwo ũguo Aisha Speed ndakwĩre na ngumo ta ndegwa ndũi nginya ndonire nginya minister wa ndiũka nĩ wakire nĩ wa tourism arathire nginya kũmũgeithia ndanatue nĩ mũndũ ndanamũtambũra ndamũĩ agagia kũmwĩra nĩ niĩ welcome arĩa macera it's okay na njũrie atĩrĩrĩ koguo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ya Kenya rĩ ĩ marika manyu gũcoka na thĩ rĩ nĩ harĩ kaũndũ marĩũka meyumĩrie na maũndũ mangĩ tũtoĩ nĩ ũronire ndũĩ niĩ na ndĩramenyaga nĩ ndũ ndĩrarĩ mũciĩ ndĩrona mwanake wakwa wĩ hau nĩ ame university ndiũ nĩ ndũ arona ikĩyandĩkaga ikĩyandĩka ũguo namba acio rĩu ndĩronaga makĩyandĩka makiri na makiri millions they were almost 50 million nĩ marakinyire na marauna kamũndũ kau kena follow-ini very magical. Koguo nĩta kuonania kena mĩrigo. Ĩĩ ni wega. Ni wega. Ona rũrĩa ruothe rwakaumĩte thutha rĩ. Andũ aingĩ mũno marakĩonire kĩndũ. Ni. Ate? Ni andũ marakehaga andũ mbia. Kamũndũ kau karadicire. Kena ngumo kau kangĩrũgama gũkũ gũtuĩke nĩ fair. Na nĩ fair. Nĩ gathĩ ya Amerika. Nĩ ka Amerika. Kena ona kũu kuo kwao kwene. Ona wakarĩrĩ ndigwĩciria nĩ arĩa akona kau. Akonire ira. Akonire ira. Iyo ngone arakonire rĩ. Ndĩna ũira kana akona ndoĩ kĩndũ ta kĩu. Ona ira rĩu. Tondũ akorwo nĩ arathiĩte. Ona akorwo ndarame. No ira nĩ kũra mũbira. Wakarĩndĩ nĩ wa mũbira. Wakarĩndĩ harĩ kamũndũ kehoĩ kana mũndũ wĩhoĩ ũrarĩ na nguo ndune ira nĩ ũkũmũmenya? Ndamũigua ira.
Ona nginya thaa ici ndiaririkana rĩtwa. Ona ithuĩ tũrambirie kũmwenda ira. I show speed. Ndaigua ira. I have never. No ngĩkarũmĩrĩra wega tondũ ira rĩu nĩ ndĩrambirie gũkarora wega rĩ. Nĩ wothi ona gũka Kenya nĩ gĩtĩo. Na nĩ kamĩthako mĩritũ. Wega. Gũka ũguo karo. Following nginya gũkera president witũ. Mani mataragĩtambũra nginya minister witũ. Ndonire. Athia minister arekaga ũũ ndege-inĩ. Nĩ niĩ minister. Gode minister gũkũ akauga ĩtakĩ. Nĩ niĩ minister gũkũ. Wa we ũcerire. Ta rĩu we nĩ niĩ ũrabati kuona. Aratambũra Goliath gũkĩra minister. Nona Goliath ũrĩa wana gũkũ Bungoma. No kai atiriri ni aratamburaga Goliath Goliath witũ nginya aragĩkĩra iratũ cia Goliath na inyuĩ tondũ rĩu mũrĩ marika macio mũtigerie mĩthako ĩyo oi tũtingĩkinya hau nona matukũ manyu nĩ mathiru atarĩ tha karĩndĩ Mbasisi akarĩndĩ nĩ amĩtie bonus ona nĩ muoka how are you? Niĩ ndĩ sawa. Good to see you mũcũwe witũ. Na niĩ ndakena mũno. Na nĩ watũtwara wega mũno kĩhinde kĩu gĩa thigũkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ anga no rĩu ndirĩ ũndũ ngũkiuga tondũ mothe nĩ ma Ngai. Ũngĩtũhe? Ndangĩaga. Rĩu niĩ na ngiri ona igĩrĩ mũcwe ũtũ welcome in a style. Niĩ gathigara ko Kenya we. Gathigara ko Kenya we tama. Ndũngĩtwara gĩkĩ mwarimũ. Ndakwĩra gathigara ko Kenya we rĩ. Niĩ ndiĩ ndauma gũkũ. Rĩu kwa gũikara gũkũ akĩrĩ kwĩindo. Gũkũ akĩrĩ kwĩindo. We. Reke ithuĩ tumagaraga nĩ ithuĩ tũthiaga kũmuramurwo. So ciaku cio intact. Ndakwĩra gathigara ko Kenya we. Okay, gĩtigana na kamwandehe. We mwega. Niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. No ngwendaga kwaria na Simon Ndĩritũ. Simon Ndĩritũ we mwega. Mũno. Nĩ ũingĩrire gwa Changamkia? Nĩ kũingĩrĩte. Waingĩra thaa cigana? Magathĩti magĩthomwo bagĩthirarikana. Ũingĩrire maita merĩ. Ũingĩrire maita merĩ? Magathĩti ona ti magĩthomwo nĩ niĩ ngũthomaga.
na ndakiuga mundu hihi ahota kuingĩra ithaa rĩu na maundu magĩũke wega niguo nĩ ũkũmenyaga ũmũthĩ nĩ mbia cigana ũngĩkorwo hihi Christmas kana ihinda rĩrĩ ũkĩamũkĩra ikumenyete nĩ cigana njũkirio ndikie ũingĩrio ũikie koguo na ndũrĩ wageria rĩngĩ ngeragia akĩrĩ nuthu mirioni na rĩu nuthu mirioni thimũ-inĩ yaku nuthu mirioni ona ũngĩrora no ũhote kũrora ndĩna karakani ate ndĩna karakani haya ndũkinyĩirie ĩno nene ndĩrĩo nene ino ndio ndĩrahũthĩra thaa ici mwaki tondũ wĩ kũ thaa ici mũndũ gwĩtwo Simon Ndĩritũ njororoko wĩ njororoko handũ hetagwo kawa njororoko nĩ hahaca andũ magwĩtaga atĩa kawa manjĩtaga wa mangĩ nĩguo manjũĩ wa mangĩ ũrĩa wĩkaga atĩa nĩ mũhunjia wĩ mũtungatĩri wa kanitha wa KAG wĩtagwo Samaria KAG wĩ mũtungatĩri wa kanitha wa KAG wĩtagwo Samaria koguo rĩu atungatĩri kana andũ acirika magwĩtaga ũ atungatĩri acio angĩ manjĩtaga Reverend Simon Ndũng'ũ Ndĩritũ ũcio nĩ mũtumia ũraria hau nĩwe woka haha reke oke ndĩmwĩtĩrie nĩ ngũmwĩtĩria reke oke oya Hello rĩu ũrarĩra na tiwe ũkĩhotanĩte wathani nĩ gũkena nĩ ũrĩa Ngai atũgatura aca ici itihotanagwo nĩ andũ erĩ nĩ mũthee wahotana nĩguo nĩ ahotana no mũhotani nĩ witũ twĩ mũciĩ ũmwe ona ngwendaga gũgwĩtĩria ithano wakamũire bange Ngai nĩ agũkũrathima nĩ ũiguaga mũndũ getagwo Kamonde nĩ ndĩmũiguaga mũno na ndĩmwendete mũno kwanja akĩina nyĩmbo cia kĩgoco tareke mũgeithie ũhoro kwega mũno ũhoro waku wega mũno wĩ thayũ mũingĩ mũno na nĩ ngwendete kwĩroragĩra TikTok mwena wa Karĩndĩ thengiũ mũno wa Karĩndĩ haha tũkĩmũgeithia nake reke ndĩmũgeithie tondũ nĩ ndĩmwendete. Good morning. Morning to. Wauga hotani we na mũhunjia we mũciĩ. Mathĩna mũhunjia na thimũ yakwa ndirire mwaki ngũgĩte igana rĩigũ no ngũgeria. Ndĩratindire kuma ira ngĩigua maitho makĩoyo ngona nĩ mbeca nyingĩ. Tugaga cia athuri nĩ citũ. Amen, thank you and congratulations. Na nĩtũkwendete mũno na ithuĩ. Ndĩmwendete TikTok ndĩmũrũmagĩrĩra nginya rĩrĩa mũrekaga kĩa Krismasi. Kĩrĩa twĩ matu-inĩ? Nĩ thimũ yakwa ndĩraga TikTok nĩ ũndũ wanyu. Tũtiagĩcoka. Ngai aratũria tũkũgeithia. Thank you, ikonyore. Asante sana, God bless you. Thank you. Rĩu tacokeria mũtungatĩri. Hello. Mũtungatĩri nĩ wona rĩu Ngai ũrĩa ũhoyaga akĩrĩ wa ma. Ngai ũyũ nĩ wa ma mũno na nĩndĩramwekereire na ndĩ o yothe. Na nĩoka. Nĩoka Ngai ndanerehe ndanatũmana. Nama nĩoka. Hatikĩrĩ nganja rĩu geithia cirika na rĩngĩ andũ arĩa mũkĩhunjagia nao. Presbyter wako etagwo Reverend Moses Mũraya. Yes. Ahunjagia hara Kasuku. Na ndĩkĩrĩ na acirika tũtungataga nao metagwo anyina wa Ngũgĩ, anyina wa Sambi, anyina wa Nyokabi, anyina wa Menda, nĩ aingĩ mũno, anyina wa Ndini, anyina wa Njoji, nĩ aingĩ mũno. Nĩ wega mũno. Asante sana, geithanĩria Orokarau. Nĩ kũgeithania mũno. Asante sana Orokarau, na harĩ mũthuri ũngĩ ũratwarithia tinga ũranjĩrĩte
wahotanite ciringi 300 aranjiraga ndaugite ni 500 na negwisia ngo niguo ndaugite ri ni tukurora ndeto iyo nigetha icio ingi ikorwo iri ciake no ringi ndiuka ni uyo ngiakihotanie no ngiko niguo ndoigite ta riu ringi mundu ni ahitagia gikanduro no uyu ngugite ni 5 na ndamutumira riu kuro ina ihinda riega na mugituthakire rwimbo rwega na no igwa hari mundu we ona ndenda maundu mangi ni TikTok riu koguo na mungihota kuina karwimbo guone riri kunegua viuno ithe tiguo uratargetire kuri viuno tatigiaku wari tatigiaku ni rikiu Inoro mogene montare Inoro Roshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateteri ihoto cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ maroria thirikari ĩtũgĩrie ihoto cia ũmũndũ ta ũrĩa ciĩkĩrĩirwo gatiba-inĩ ya bũrũri magĩtongorio nĩ Hussein Khalid. Moigĩte mwaka mũthiru nĩ kũrarĩ na ngero nyingĩ cia arĩa matetagia thirikari kũnyitwo mĩgwate na angĩ magatũngio njũragano kiundutho nĩ honge cia ũgitĩri. Mwandĩki kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Ateteria ya ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ mwena wa Mombatha moigĩte mwaka mũthiru ũrarĩ na ciĩko nyingĩ cia gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ, mamwe arĩ kũragwo gwa ateteria ihoto cia ũmũndũ oro hamwe na kũnyitwo mũgarũ wa watho, makiuga macio nĩ maũndũ marĩa matangĩenda kuona mwaka ũyũ wa 2026. Huyo ni Hussein Khalid, mteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Kwa upande wa haki za binadamu tunasema kwamba mwaka wa 2025 ulikuwa mwaka wa hasara sana. Tuliona ukiukaji wa haki za binadamu ukipita mipaka. Tuliona maafa yamezidi, utekaji nyara umezidi, na ni jambo la kusikitisha kwamba mwaka huu tumeanza kwa hatua za kusikitisha sana. Oho arathi na mbere na kuga mwaka ũyũ onaguo harĩ ihoto cia ũmũndũ ndũnambĩrĩria wega, gũkũ akĩgweta gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa kamwana ka mĩaka 14 kerĩga kũragwo mwena wa Utangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombatha, kũrĩa gatuĩkire karathwo nĩ maabitha a borithi. Hussein akiuga nĩ nginya mwaka ũyũ maũndũ magarũrũke na ihoto cia ũmũndũ cithie na mbere na gũtĩo. Mtoto wa miaka 14 kupigwa risasi kuuawa siku ya New Year ni jambo la kuashiria maafa mengi zaidi mwaka huu. Kwa hivyo tunaomba wananchi wawe ngangari, waendelee kuwa macho ili wahakikishe haki zao hazitakiukwa kama mwaka uliopita. Amwe nao aikari nĩ morĩte thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathingata ihoto cia ũmũndũ nĩguo kweheria guoya ũrĩa ũkoretwo na ateteri aingĩ a ihoto cia ũmũndũ, kuona nĩ makoretwo na guoya wĩgiĩ gũtharĩkĩrwo kwa mitũrĩre yao. Lazima tuwe na wasiwasi sababu hatujui kesho itakuwa wapi ama kesho atakuwa nani. Na hatujui nini kinachoendelea hapo. Lazima tuwe na wasiwasi. Hii mambo ya serikali na kitendo usalama inafaa kwanza kuwe na ule kweli ama ule usawa. Wakati wanapofanya mambo kama hayo wanatuarifu sisi kama wakaaji ama wanatupatia alert ama wanakuja wanatuambia ni sababu gani tumekuja kufanya haya maneno hapa. Ateteri aya marĩtio gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha taũni. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩgũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa marĩ na gĩthomo gĩa kothi cia moko kwĩgwatĩra mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya aruti a wĩra Shadrack Mwadime, akiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ kũrĩ arĩa marĩ na ũtaaramu ũcio. Mwadime aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Thĩka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩiyũkio nĩ anyiti itemi ngũrani tũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa college ya Chania ĩgiĩ mathomo ma ũrigiti taũni-inĩ ya Thĩka, Mwadime augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnyitithania andĩkani a kuma nja wa bũrũri na arutwo arĩa mararĩkia mathomo mao thukuru-inĩ citiganĩte gũkũ Kenya. Sisi kama serikali ni kujaribu vile tuwezavyo kuwainua wale wawekezaji wa kibinafsi, private investors, kuanzisha shule kama hizi, kwa sababu ukiona hii Chania Medical Training College inahakikisha kwamba hata wale watoto ambao pengine hawakuwa wamepita sana lakini wanaweza kuchukua course fulani ambayo itaweza kuwasaidia kujimudu kimaisha, wanaweza kuja hapa wapate training hiyo.
Na kama mnavyojua, kuna nafasi nyingi za kazi ambazo zimefunguka huko nchi za ng'ambo. Augite o hindi ya kuhingura thukuru uyo murugamiriri munene Mary Kamau akiuga nja wa bururi kwina mieke minene ya aruti a wira ethi a guku bururi-ini. Na hindi ndathire Ruraya ni ndonire andu aria ingi maruta wira mathibitari makoragwo me andu aya ma health assistant, tondu nurses citiganu ona bururi uyu witu wa Kenya nurses citiganu. Koguo riu ngeciria no hote ndina knowledge nyingi muno na knowledge ino no hote kumigaira ciana ingi citu na nigetha ciana ici citu tondu nirabataranĩka muno Ruraya, tondu population itu riu ni nini, ni andu a young full of energy. Na kuria nakuo Ruraya kaima ni Canada, Australia, USA mena population aging, na riu andu acio ni marabatara ithui. Mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuria mbeu njithi kuhimbiria kothi cia moko. Ndagikenda muno ni kuona ni marathomithia courses njega, kothi cia moko, kothi iria twamenete tene hindi ria ithuĩ twathomaga no nĩ cigarũrũkĩte igatuĩka nĩ cirahe andũ mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũramenya ciana cihũrĩte mĩciĩ, cina ma degree, cina masters, cina doctorate na matirĩ na mawĩra, no nĩ tondũ kothi ĩrĩa wathomeire wĩra ũcio gũtirĩ na mawĩra maingĩ nĩ muoirwo nĩ technology na computers. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ ateteire mĩbango ya thirikari akiuga tabarĩra iria ikwamĩte nĩ igũcokereria na ikinyanĩrio kĩaria kũrĩa mwena wa Cogoria. Ruku augĩte mĩako ya barabara iria ikoretwo ihotomete kũrĩa Tharaka Nithi nĩ gũkinyanĩrio. Ningĩ arauga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũthingatithia mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia honge ngũrani nĩguo gũkũria wonjoria. Rais amekuamua uchumi wetu wa Kenya. Ameweza kupanga mipango ya kuamua uchumi na kuweza kupata pesa ili ambao imeenda kwa constituency zote katika taifa letu la Kenya ya kuamua zile barabara zilikuwa zimekwama. Tunajua kuna barabara kutoka hapa kwa Mheshimiwa Kaleke inaitwa Chogoria Wero Road 27 kilometers, Keria Kadhoana Road 25 kilometers ambazo contractors wako katika site. Na mnasema ile mbio na bidii ambao wanaendelea nayo si ile ambao mungetaka. Mimi kama waziri taongea na waziri mwenzangu wa mambo ya barabara nimwambie jameni, lazima wale ambao wamepewa hiyo kazi watie bidii ili kazi ambao wanafanya ionekane. Vile vile tunajua kuna hii barabara inaenda Chogoria campus ya Chuka University 9 kilometers. Lazima tuwasukume tuhakikisha kwamba inaendelea vizuri. Vile vile tunajua kuna sewerage project ambayo inaendelea hapa Chogoria iweze kumalizika na kila mtu asikie jameni, serikali inashikilia maneno sawa sawa. Tuendelee kuombea rais na serikali yake. Ja bũrũri thirikari ya kĩmbirarũ ya Sudan nĩ ĩcokete mũciĩ-inĩ mũnene wa Khartoum thutha wa mbara gũkorwo ĩracacĩte kwa ihinda rĩa makĩria mĩaka ĩtatũ. Prime Minister Hamio Idris oigĩte thirikari rĩu nĩ kwambĩka mĩhang'o ya kũheana motungata kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũciĩ-inĩ ũcio mũnene. Maabitha thirikari marakoretwo mathamĩire mũciĩ-inĩ wa Port ũrĩa ũrĩ irathĩro rĩa bũrũri ũcio thutha wa mbara gũcaca makĩria. Mbirarũ icio ciahamũrithirio nĩ arũi a gĩkundi kĩgeregani kĩa RSF thutha wa mbara ya ene kwa ene gũtuthũka gatagatĩ ka mĩena yerĩ mwaka-inĩ wa 2023. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, andũ makinya mirioni 5 nĩ mahamũrithirio kwao kumana na mbara ĩyo. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Twathiĩ rĩu kũrĩa thogora-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya.